no na handa ikatirwo ni mami uririkane ndoraga njoe ngai ndi na ngai ungi njoe tiga we wa mami koguo he kindu yakwa kiraigua ki guilty na njira mundu wothe wanauma cult ne kuri relapse otacia mundu wanatiga njohi mundu wothe wanatiga anything wanauma thiine wayo ne kuri kindu gigwitangaga ugekora tongicokera mundu wothe wanauma cult ekoraga atiriri kanitha we ngiathie na hau mbere nditigarite muno neno ingi koguo ni ndahire kireba ngeni ngai tondu ndatigire kuria ndaigua ndimwihia tondu uguo niguo ndonirio nio njui koguo ndiretikia ndehiri ni kuma kuria kaba njohe kireba ihana ta ndahanana naki na guko kwa mami na ndagioha kireba unjitikira bado uguo ni ndamaka ni nduma ndoka ndamwira tuthi tugetane kuria hingurirwo akijira he uge uma kuthamu wanja kiamba ngirigwo ki itutiuma guku koguo guku ni uru ndi kana nyita innocence ndi ndireci atiriri no tukorwo guku na tumeo mogwaja to no guo tuma no kuina to kuina gatugithi kuria ndamba ngari gwatiriri Naomi kagithire ku he akijera sa twathie tha ici ri gukuriga umako we koma kundu kuriku rucini andu mauma guku mundu wothe kuri araire nyumba stock cina andu aingi muno utikamenyeka nu komete ku no menya thikurite ngithia gucera ku uguo ni kugeni muno nani tigwa tata kuri ogeigwa ni cousins aria mwamenyanire kuma muri anini turanirwo ni ndu wa githomo tutibati gucamania uguo twacamania rimwe uguo mugika blend ri ndaigwa we out of place uguo ni ndaiguire ta ndingithura mundu wa ku embrace na ndina 16 ndingithura kuhikania next atweke uhiki wake ari akeri na tukienda na mugikienjera kagwaci nige kwenjera utuku ucio ni mukuruta wira ria ngai wangatire mwe mukuriru kireba kiri mutu ikoragwo twambire twaruta ona tutire ngani ndigwiciria gugikia ndari na giako ora ndakugeithia murori wakwa coke ngunyite ugeni thiini wa tafaraita ya muthenya umuthi mioko wako ni tina mbokoro kigacira thiini wa maundu mara mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makiagirira ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC mubui wa mbare ya marigu uranyamukire mwe kwemwe kumagia Modern Furniture Pacific mwana wa Ruiru muthenya umwe ulicera wone maundu mara tukwiraga tukuragira tafaria cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira mwana tukuragira maundu mari tondu mako makira thiini wa uturo kwina ndogi moka guku kuiturura guku kwina ndogi moka ukena guku kiu nikio gituma twitwo the Morio family, the only family with positive vibes. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno uko tuturumanaga tugatwendanite na njira njega muno na tugacokia ngatho cia mwanya tuthii na mbe uko twikuhe miekeria ikwe ya kugacira ya mbere ukorwo ukiheo ni Terrain Africa. Hamari to makwa njitagwo Simon Mwangi nie murugamiri munene wa kambuni ya Terrain Africa. Ota uria ngoretwo ngirira aigithia a kambuni ya Terrain Africa ati town ya Matu ni town ikurite na speed nene tondu Matu niyo second largest thiini wa Machakos County. Ota uria urona haha ndugamite ndi mukira wa bara na ungirora mwena wakwa thutha kwina mafengi kwina mathibitari na kwina fegi ciothe cia aina thutha wa cameraman wakwa kwina ma petrol station mothe ungirora town ya Matu very busy. Maundu maria mothe ngoretwo ngimwirira ni uhoro wa mana nikio ndera andu akwa turugame Matu ndimataririe after haha turi ni ndagika 5 kinya guthie mugunda uria ndiramwirira wa Barista Gardens. Otogo ndamwira investors a Terrain ati kuma barabara ya Garissa Road ni mita 800 ugoka guku woka thiini wa mugunda uyu ri tutinangitie plot cia 50 by 100 na after plot igiri tukamwikira barabara citu ciothe ni tugradete ungirora mugunda uyu all allowed tuirigite na thitima electric fence niyo twikirite tugacoka tukawo add value na kuga atiriri ati guku utuku no ta muthenya tugekira matawa lights gwikira all over ungirora hale tumwikiriire gate permanent na nikio turuga atiriri woka thiini wa Barista Gardens ni gwaka na gutura aria marenda kubanga kuigithia na ithui mugunda uyu wa Barista Gardens tutinageti wa icio cia 50 by 100 iria turamwenderia na muigana wagura kashi 350,000 wagura na installment tugakwenderia 400 ni tuheanaga offer ta kambuni ya Terrain Africa wagura plot nya kashi tugakuhe kiwanja kiu kimwe free kambuni ikarugamira processing ya title na ikarugamira process ciothe iria ciendekanaga nigetha wigwatire title icio ciaku cire ithano ungirora mwena uria haria tupakite ngari iria citu ni ati haria hena kiwanja namba 91 kiu ta kambuni ya Terrain Africa ni irutire ikahe andu aria othe makugura guku nigetha o mangikenda gukihuthira na njira o imwe o kana iri ingi ni itha ni gwaka kindu kiri Safari Public kana ni kindu kiri ta mai
nĩ tũmahete kĩwanja kĩu tugacoka tukauga atiriri ofeno ya 350,000 they cost fall over koguo ri turona ta tukumira ni mweri wa June twakinyia July ri tuongerere to 400 then installment ithie to 450 waingira thiini wa haria njira Kibandini ukiingira mugunda-ini ni ukuona twina cukuru ya Kibandini secondary ni ukuona twina cukuru ya Kibandini primary school woko koguo mugunda witu turigiceirio ni academy itago Rainbow Academy iyo ni day and boarding wakinya guku gwitu ni ukuona twina majirani aria makite na twina mathibitari o maria maturigiceirie mugunda ni title ndukanerwo horo wa certificate ndukerwo horo wa gawa agreement mugunda ni title mugunda witu wothe na aria managithia na ithui ni moyo twendagia kindu kina title office citu ikoragwo cie kuria Ruiru town Star House nyumba ya Star House ri ikoragwo main stage ya Ruiru uria ngari ciumaga building iyo nene ina supermarket itagwo Power Star kuu nikuo tukoragwo third floor room 304 hohoro makiria ni ngoheana namba ya office ni 0713 64 22 21 no maita maingĩ nĩ nyendaga kũheana kinya namba yakwa nĩgetha mũndũ ũngĩenda kũnjũria kĩũria ni 0713 64 22 21 and finally Promito Mario kuo nĩ harĩ ngũrani ya kũgĩa na kĩroto na nĩ harĩ ngũrani ya kuona kĩroto gĩaku gĩkinyanĩra Promito makwĩraga nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩgĩra na mũciĩ tukoto kumenyithia ati no wake muciĩ waku aĩkorwo nĩ ũkoragwo wĩna itanya rĩa gwaka either rũthingo either nyũmba either rugi kana kĩndũ gĩothe wenda gwĩka kĩa mwako ũrabatara gũthiĩ gwa Promito ũhingũre account na ũmonie mwako ũrenda gũkorwo gĩaka makuhe 70% na werute 30% rĩu ngũrani yaku nĩ gũkorwo atĩ ndũhingũrĩte account tondũ kwĩna andũ mokire gũkũ gwa Promito hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie kwanĩrĩra makĩgĩa na mũciĩ ta ũyũ na ũyũ noyo onoyo ni arikite kugĩa na mũciĩ ngũrani yaku naya ni ati nimetekire kwikinyĩra wĩtĩkio makihingũra construction account gwa Promito makiuga marenda gwaka nyũmba ĩno Promito makimahe 70% no makiuta 30% makigĩa na mũciĩ ta ũyũ onawe no ũgĩe na mweke wa gwĩka ũguo ũngĩtĩkĩra gũthiĩ gwa Promito onawe kĩoneki gĩaku gĩtige gũikara meciria-inĩ maku ũkĩone na maitho maku Promito Limited kĩoneki gĩaku no gikinyanire gakunyitwa gani thini wa tũbũrĩtwa mũthenya ũmũthĩ nigetha ũthikĩrĩrie marĩa tũkũharĩrĩirie karibu sana thank you so much otorenda kũmenyithia mũgeni wakwa nĩ arĩkĩtie gũkinya great enado ndenda kuga atĩ kora kenda kũrũma kanua nikio Grace Destiny rĩtwa rĩu wakuheire Destiny rĩibire ndaku reke ngũhe ũhoro nona maũndũ marĩa ũgeragĩra mũtũrĩre-inĩ wamba ũbataraga kwĩyũria atĩrĩrĩ why me ugakora atiriri angahe handu werekagĩra bara ĩno nĩ na irĩma na mabonde ngĩmenya he kĩndũ gĩtagwo destination ngĩũria nĩ ngakinyanĩra andĩka kĩoneki gĩaku ngĩandĩka destiny rĩu niĩ destiny rĩ ndĩreithagia andũ gũkinya destiny ciao kuo destiny ti mũthuri asa ti mũthuri ni mwenyewe niĩ mwenyewe njĩtagwo Grace Destiny marĩtwa makwa ma gĩbarĩ nĩ Wambui wa Macari okay due to public demand mũkota mũkĩnja nĩ mũrenda Grace Destiny oke nĩwe ũyũ na haha ũguo karibu sana gũkũ twĩtagwo the Murio family gũkũ twaragia ndeto tũtegũcunga tũkahe andũ bũrũri wa andũ a Rũma na nginya nja Oko tuheaga andu horo gitau karibu sana. Asante sana. And I want to congratulate you because recently we ni uthiite wega muno. You are doing very well. Ndakunya kura kwa Ngugi, Samoa Muture na kuna kura kwa Jeff Kuria. You know you are good. Nirahotire guka na njere ngi ningi njegega. No Ngai wa destiny. Ngai wa destiny. Bewe ya Ngai ndi umaga. Ona ngikuithio go ne kumeremera. You're right. Ndukigeithia marature nigetha mamenye ritwa rĩaku. Maybe for the first time I want to introduce you Grace Destiny. Thĩinĩ wa Murio family. Thank you so much. Murega family ya Murio. He ritwa rĩu rĩkoragwo na hinya tondu kaĩ Murio. Murio ti kĩndũ andũ ma understandaga. Thengi nĩ gũcagũra mitambo ĩno ya Murio. Gũkũ waigua Murio. Ĩni. Ciana ĩkorwo ndĩ na hinya rĩ. Kana kũragia Wairĩra ndarauga mwena ũngĩ. Aca ndĩ ũcio rĩcio. Nĩ ũyũ Murio ũyũ. Murio ndanaigua. Rĩu mũkĩrĩega. Ndĩ mũkenu mũno nĩ gũka gũkũ. Ndĩroragĩra mitambo rĩ ndacera mũciĩ ũyũ. I'm very excited. Na ngeciria nĩ tũgũthiĩ mũno. Nĩ andĩra makĩo nĩ mabati maya kana nĩ mekũrũgama. Tondũ mwakiona wĩ gũkũ rĩu Murio na Destiny no kũnyitane mũno. Karibu sana. Rĩu rĩ kĩũria kĩa mbere rĩ you know nĩ nyonete you know wĩ mũtarani wĩ gatũ na Ngai nĩ agũteithĩtie na akwe platform ĩyo. Kĩroto gĩaku kĩarĩ gĩa gwatuĩka mũtarani one day. Ndiye ndarota.
Nikaigua kirato kia ndana rota kinene ri no kuhika ni wendete kuhika kuma ndeka nini uguo ni nderaga Ngai ndakana reke ngahuruka itendetwo wa mundu mwathani arogocwo ni akinya iroto no riri ndanena nene hari njiragwo ni andu atiriri ni ndaragiria andu nderirwo ni muthuri ungi witagwo Ngaruia wa Kweri Ngaruia akinjira atiriri ati ndaririe na etagwo Peter Mwangi wa Ngaruia sorry ati ndi class 2 ri ni ndamumotivateaga na wi class K ocio hai class 2 hau kirathi kimwe no menya hindi yo niguo iheci oragira na ireti eni uguo tara ati ni ndekaga atiriri kira topic ya tenses past participle past tense ati ni aremagwo muno ati ngimuiguira thangi andu mathimburekire tutigo ngubundithie toni ndamenya that is courage riu ni anyonire TV ni gwa kameme guko mwani hostaga akinjira atiriri tamaka maundu macio reka wamekaga wi starari tu ngimwira wethi nako akinjira eni ni wani motivateire kumenya past tense past participle indo icio koguo reke njuge atiriri kiheo kia mundu ri gitiambagia neneha ukuranagia nakio ni gufumbuka gifumbukaga ona waneneha uguciarirwo ku waciarirwo ku thibitari kana kuria guikara gasi ene uke thibitari ya guciarwo urige ndaciarirwo Nyandarua tauri ndaciarirwo ha Kimende ni Kimende ni wa Kiambu ni nani guciarirwo Naivasha District Hospital of course gyo njoke nyino kio itha rucio o Githabai ndigwita Githabai Primary School PO Box 10 ni Naivasha Kinangofu Githabai ni Kinangofu kuria kwa waru uria kwa waru South Kinangofu to be precise na Kinangofu ni ngukurira kuo to ikara thini wa school compound ya Githabai to ami twari mwarimu wa Githabai iyo you are dynasty ndasa we na wewe tolio hasla za kawaida ami twari mwarimu wa primary all right afaito hende yo tugiciarwo ri ari mwarimu wa secondary Kijabi boys by the way ndikania ndakoretwo atigite kana akoretwo atiga to ni acokira kirizain he taught for a very few years agikirizain ndio wa mwito wa kuhunjia agithie wira-ini wa mwathani wewe mwana wa muhunjia ni bishofu na ndobi ifagata mwana wa muhunjia ndikitindage bifatake ni muhunjia okay mwana muhunjia niki ateka tabeta soke hau neju ira atekiraga Carls na rangi wa mbere njure ta icio wikite ti cia mwana wa muhunjia ndire na nyota ndire gutigwa twego hazina nyota riu mukurero kwanyu muri igana turi tu na kairi tugaituka sister gakwa kare gakuru you are two just two muhunjia na mwari mwaka ya ciana igiri turi tu okay ni magiongereire hihi tondu ndina miaka enari ni magucoka matigane ni meko no urenda kuigua muhunjia ma divorce ti muhunjia ku divorce hau niguo andu meciragia tondu ingi meci mingi guthiaga atia karanja ngugi thibitari twaretha uguo niki ngugi guthia atiriri hindi ciothe muci ungitiganwo na mbere anene mburimaga muthuri ni arateire mutumia gutire mutumia oneka ta angite muthuri in this case ni kanitha wathukiri ti kanitha ke correct statement ni cult yathukirie kanitha ndungithukia mucie kanitha wa ma ndungithukia mucie ni cult na mi twakire uguo baba itu ari muthi kuhunjia muno na actually na teothi kuhunjia mahikanio uguo baba ri college koguo mahikanirie mami akendia gukorwo ni thukuru agithubundithia baba ni atheu magarire athi college agaikaraga ka wiki igiri cia thira uguo agitumwo tumutumu girls Teto girls agithomithia kuo no ni kuraihu ni Nyeri na Kinangofu uguo no ari ikara ta na inuka na gutigire thimu I think mami agitweka lonely akinyitana na atumia atumahoya mahoya manyitana mathia kwa nabii acio ni guka aya manyitana nao ri mirire gutire kaba mangioka gwitu to nemegoikire gacaina gathamoci mami abia guthoka kirathia matige makigangara mami ari murugere mwarimu wa home science ho ruga tumikorogo tumakeki twiho koguo nimekuhurukanga gwitu hituri wani turona andu marahoya mathaa 24 ni ngikura kwimenya haria wimenyagira witagwo wa boire ndamenyire ati andu mabati kuhoya 24 hours mategutigireria andu acio moka matira kwa nyumba atumia na ni atumia ni nguo ndaihu na itambaya njoru biu nguo iho irahata ginya tiri maigaga ndi kuhitho thingu ni kuhitho thingu baba itu ni gucoka arikia ku resign ri agie na rugendo rwa kuma nja wa bururi hau niho maundu mothe mathukire tondu muci witu ni wega ngarwo wega no hindi no ngine baba akuhiriria guthia atiriri nigetha umenye andu acio mena mahitia ri ni mehithaga authority
na authority ya muciĩ nĩ mũthuri ũguo nĩ gũkora mokaga mahoya rĩrĩa mũthuri atarĩ hakuhĩ ona matigeragia kũrita out kwĩ mũthuri most of them nĩ kwĩhitha mehithaga na magakuonia atĩrĩrĩ kĩndũ kĩa mbere nĩgetha ũingĩre cult rĩ ũkoragwo wĩna gathĩna karakũgia no kwa mitũ njuga no kwarĩ na loneliness no kwa nĩigua mũthuri wakwa rĩ nĩ athire mũno ihunjio ici to korwo tũngĩrĩ nake nĩ mũhiki wothe ndaũikara na mũthuri na namba tu no kũhe na mũndũ ũngĩ igĩte no na hata gwĩcia kana hihi kana kwĩna atumia na aya no mekumwĩra of course nĩ oho kwaria nĩ aririe roho nĩ kuga nĩ kũheana ndeto kwaje baba na gũkũrũraya roho gũkiuga ona tiwe warĩ mũthuri we bara yothe gũkiambia hau Ngai mamwa bara yothe kwambia na mekĩte hiki wa kanitha baba itwe mũtungatĩri evangelist mami itwe intercessor mathiaga missions niĩ ndĩciragia macamanĩirie in the mission field makĩendanĩra mission-inĩ no ũrĩa Saitani aharũkire mũciĩ witũ oi na reke ngwĩre Ngai mwathani ngũgĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũru Saitani angĩingĩra kwanyu twĩ Ngai tondũ ngĩmũkũrana mũngĩingata ũrĩ mũkũingata nĩ Ngai you're right you have nothing to chase koguo rĩ mami itũ nĩ atuĩkire rĩu mũciĩ witũ nĩ kwahana nĩ kwatuĩka gĩikaro matĩtage kĩa nabii kĩa Ngai kĩa roho mũtheru wa Ngai atũra kũu mũingĩ ũkĩgĩa na mũhunjia rĩu ningĩ gũkĩara kwagĩa na mũhunjia mũndũrũme atumia manjia mahoya rĩ makĩgĩra mũtungatĩri marisonĩtaga frequency agĩũka nĩ araini nĩ araini na agĩũka na atumia angĩ marĩ handũ hetagwo heni nĩ gatũra kĩharaihu na gĩthabai no ĩria ĩmwe nĩ South Kinangop ũkĩgĩa atumia atatũ wa heni na ũngĩ ũmwe nake Ngai akĩmwarĩria aume kwa mũthuri akĩhũthĩka kwa mũthuri othe nĩ marĩirio atumia arĩa othe marĩ kanitha ngwĩciria nĩ maragĩrie mume gwa thuri tiga ũmwe wagire kuma anga no ũmwe warĩ mũhiku ĩyo nĩ njũhĩga ũcio ndaumire no mũciĩ wake nĩ wanyarirĩkire mũno ndigwĩciria nginya nĩ marĩ na ngwatanĩro na mũthuri tondũ maũndũ marĩa cults ciĩkaga mũno nĩ kũgayũkania mĩciĩ rĩu njũrĩ nĩ mambia kũhoya mekũhoya mũno mekũhoya mũno na mahoya o maũndũ magĩthiaga makĩguũragĩrio tene mbere ĩyo tũtiĩkĩragwo nguo ndaihu nĩ ndirikana nginya rĩ na tũbica twĩna njuĩrĩ citũ ciĩnja twakinyĩra handũ tũkĩona twekĩrwo itambaya cia pink na tũkuo tũgĩtumĩrwo tũraihu mwana wothe atuĩkaga excited nĩ change of course yes you are right aramenya atĩ nĩ ũrahana kĩndũ kĩbanĩ kinya ũrĩthiĩ thukuru na gatambaya ka white andũ manjie gũkũria kaĩ mũkũrino ũkamenya ithuĩ tũtirĩ akũrino makũria nĩkĩ gĩtambaya kĩa white nĩ tondũ ndũngĩthiĩ na kĩa mahũa cukuru no ũkũrie kĩhana uniform ũguo nĩguo twekũria na itambaya na nguo ndaihu we nĩ wohete gĩtambaya mũtwe ũyũ wakwa na wawona rĩ ndĩmuoha nguindo tondũ ndaruta gĩkĩa mahũa nĩ ndĩcoka njohe kĩremba harĩa nĩgũgũkinyia hau gĩa gĩkũrino nyuma kũ twoho itambaya rĩ nĩ twanjia gũthoma cukuru baba itũ nĩ oka auma rũraya akinya ndirikana twathiĩ airport kũmũtũnga rĩ twaigĩtwo handũ kando ndagatũhutie tũrĩ amũre ciana ciaku nĩ nyamũre ndũngĩcihutia we warĩ mwamũre nĩ biũ ona ndi ndatiga mwamũre na ugo tofauti amũre aya rĩ nĩ ciana ciaku ndenda ũnyite hangũ uma rũraya ũnyitĩte ciana ciaku tata karĩa tũgwĩrĩga kũheo hĩndĩ ĩno ndarĩ twakorwo nawe kũrĩa Kakamemere nĩ ndĩreciane kanene thaa ici kana mĩaka ĩtatũ no nĩ ndĩraririkana of course ta njĩra twana ta tũgumĩte rũraya ũtũnyoteire wĩra ũndũ gũtũhutia wĩna thahu nĩ ũkũrũa nginya airport ũgĩkĩgũrũka no baba itũ akenyita tondũ rĩrĩ kanitha ũrĩa ahunjagia wa Full Gospel Churches of Kenya rĩ maihũire haha mokĩte gũtũnga mũtungatĩri wao no kwĩna family ha Ngai arĩtie atĩ tiwe ithe ona tiwe mũthuri wa mũciĩ ũyũ no nĩ mwĩrehire airport nenda wone the controversy baba itũ agĩkĩnyitĩrĩra ũhoro akĩinũka rĩu nĩmekwanjia nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ndũcenjie tu ko tangĩtiga maũndũ maya karĩ kĩ ũrauga Ngai nĩ arakũnjĩria nĩkĩ akĩrĩ baba witũ niĩ ngĩrĩ mũndungata yake na rĩ kono agere kũrĩ niĩ baba akamenya haha hena kĩndũ off na thutha ũcio baba nĩ acokire gũthiĩ gũthoma rũraya agĩka counseling agĩka theology thesis yake ya masters ekire cults tondũ nĩyo ya mũthũki tondũ nĩ yagĩũka gwaku nĩ yokire nĩ thutha mũtheri matiganĩte na magaikara tondũ matiganĩte thutha ũhoro ũcio he hĩndĩ gũkinya matigane na matigĩthiĩ mũno tondũ na ndingĩeta tĩ ũrimũ ta ũcio Ngai baba tũrire atĩrĩrĩ tondũ mami witũ kwanja ekaga atĩrĩrĩ akiraga ũguo ndararia hona mũtũrĩ ũng'athagia wega properly we wĩyarĩria warĩkia nĩ ũkũnoga baba ageka mathabu marĩrĩ woi mũciĩ wakwa woi ciana ciakwa woi ũhunjia wakwa agĩtũrire onire atĩrĩrĩ ahota kuoya gĩbũi agũtheo mũtumia itio akue athiĩ njera kana oe ngari arurumi athi biũ atekwĩhũgũra akĩona atĩrĩrĩ ciana ici ndigũcitiga itarĩ nyina na ndathiĩ njera matirĩ baba reke kila mũndũ aikare kivyake nĩ ndakũra baba akũrire ũguo reke atuĩrwo cira reke atuĩke nĩ arateire mũtumia reke baba itũ nĩ anyarirwo nĩ andũ acio andũ matiamũthikĩrĩria na no maroka mahoya andũ acio mokaga mahoya rĩ baba itũ ndagĩthiĩ rĩu nĩamenya nĩwe wathiĩ nĩkĩ twamino ohetwo nyũmba nĩ thukuru nĩwe mwarimũ kũu koguo nĩ baba ũkũmweherera twatigwo ũguo twatigwo rĩu nĩ hĩndĩ gũkũhoywo
o wiki Ngai nĩ aragia kuga Ngai ũyũ araiga atia akamba akiuga mũtigocoka kũnyua ndawa wachani na mũndũ dawa wothe na gĩbandĩ nĩ ate ehe maguta mũtikwĩhaka mũkwĩhaka kĩ mũhu cio rĩa gũruki tondũ rĩ mũtikwĩhaka mũhu mũgũikara ta mũhu tondũ gĩa kwĩhaka maguta thikũ cigana nĩ hunyũka kamunyũka na gũparara ũguo nĩguo ũragocithia Ngai gĩkeno gĩtibatiĩ mĩtheko mĩingĩ nĩ nyihe itandarĩ na ngoma ya mĩtheko rĩu ndingĩthoma kĩu we nĩ kũingatwo rĩu nderagwo ndĩ na ngoma ya mĩtheko ũkĩcio ndĩ ngoma irathekerera aya nake my sister arĩ na ngoma ya ũtheru ũtheru ĩni tuka mutheru muno gutuika muthaka kuhana tora saina it's demonic according to them na nĩ atumia maroiga ũguo ni athuri gutikire na athuri ere hau ni kugire athuri ere mutungatĩri na munini wake niĩ tutioe nĩ ũru to ũguo nĩguo Ngai akoragwo no niĩ ndarĩ na kĩndũ thĩinĩ wakwa kĩangiaga kuma tene ndĩraigua ta tũhoire mũno tondũ wĩra wanyu no gũtinda mũkĩhoya gũkũ atĩrĩrĩ kũhoya nĩ ithaa igima rĩa nyiha biũ the least nĩ ithaa wena mĩaka 6 ma ngũgĩ nĩkĩ ũrera Ngai wa mbere ndũngĩmũhoya irio tondũ mwanyu nĩ arugire kwĩna cio ona nĩ wĩka nĩ bataraga nguo we wĩ sawa gũtikane nginya irio icio uringagĩrĩrio kũrĩa ũrarigwo irugirwo ciake na nginya ndũrahota kũrĩa nĩ ũtinde ũkĩrwo merie irio koguo ndũrĩ na maũndũ ũngĩhoera mwera mũhoe nĩ twabundithirio kũhoya na tũgĩkinya handũ twathiathia thĩna study for tũkĩrwo nĩ tũrabatara gũthioma na nĩ kĩa hinya no nginya ũthiome rĩu gwĩka atĩa nĩgetha ũthiome niĩ ngũgĩ ũthioma we no thĩ nĩwathondekeire ndahũrirwo rĩa mbere nĩ mami ũthiome Kimenya hara ya kinya hau nĩ weragwo nĩ Karibanji nĩ ũgũthioma wena ngoma ya kũrega gũthioma ngĩmenya reke ngũĩ ũrahũra na my sister na citarĩ mũhoreri mai ui ndangĩũragĩra ngi nĩ egũthioma we wĩ njũhĩga nĩ gũgĩthiĩ haha ndahũrĩrwo nĩho ndabanga rũrĩmĩ rũrũ oigire atĩa ndingĩririkana no ndacokeraga thiomi igĩrĩ ciarĩ irĩkũ ndingĩciririkana ndacicokerire na gũgĩtuĩka Ngai akumio Wambui wa nyina wa Mercy nĩ arathiomire nĩ araririe ũyũ ũngĩ nĩ arathioma my sister nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ mwĩhokeku tu akorwo itiũkĩte ahũragwo kinya handũ ihomi nĩ mwarimũ amũthomithagia Gĩthũngũ mami nĩ akinyaga handũ agathi kĩrathi akamwĩra lesson yake Wanjũgũ get out akerwo inũka ũkahoe ũthiome mami agatigwa gĩthomithi ciana iria ingĩ my sister akerwo ainũke agathiome nĩ agĩthiomire he handũ gũkinya thiome nĩ athiomire ma ciarĩ original kana ciarĩ fake ciarĩ original nĩ ndaigua ta ino ndũ irauga no ciaku irorete na gũkũ my friend niĩ nĩ haro ndeheragia andĩko ya ciene no gakinya handũ gathikĩria arĩa angĩ marauga atĩ nawe ũkauga cio igĩrĩ watukania ũkauga na kĩndũ original Wambui arathiomire ũgĩcoka ũgĩkinya ũgĩtuĩka atĩrĩrĩ nyĩmbo ici cinagwo gũkũ cia ndũrĩrĩ ta rĩu nyĩmbo ta Ngai nĩarũagia irekanĩro nĩ cia ngoma buru kaĩ mũinaga irĩkũ no tũguũrĩrie irio citũ tũgĩkĩheo wĩra wa kũguũrĩrio nyĩmbo ningĩ niĩ reke nguũrĩrio ndarĩ anga na 6 nĩ ngũguũrĩrio nyingĩ we nĩ ũgũtunga nyĩmbo nĩ biũ tondũ niĩ ndingĩenda haro mauga tũthiome nĩ nyĩmbo mũrenda icio 5 my sister nĩ aguũrĩirio rũmwe na niĩ ndiririkanaga ciakwa ona rũmwe tondũ itiarĩ ho Ngai by the itiarĩ ho nĩ gũbanga nyĩmbo igĩrĩ ũgekĩra raini ĩmwe na ka tune ũkaneana rwĩmbo weherere mbara no my sister aguũrĩirio rwĩmbo clean nĩguo ndirikanaga nginya ũmũthĩ aguũrĩirio rwĩmbo rũmwe tu na rwarĩ serious ona mũthĩ ingĩrwo nĩ igua ta ingĩrutwa studio nĩ rwĩmbo rũbangĩrĩre ndarĩ athi kũrekondi na ndiũĩ no eke ũguo she's rarely in such things nĩ mũhunjia nĩ pastor nĩ atuĩkire mũhunjia nĩ mũhunjia mũnene mũno they are doing a great job mena mũthuri wake okay rĩu njũrie rĩu nĩ mũgũtindĩkana na gĩthomo gĩkĩ niĩ ngũkinya handũ nĩ igua twainithio nyĩmbo cia na mũthee nĩ athire baba nĩ athire no nĩ okaga baba itũ nĩ okaga gũtũrora ndaikaraga mũno no rĩrĩa oka rĩ nĩkena ngobu ngari-inĩ 3 kana 4 koguo nĩmenya yo nĩ ya Kariha nĩ ya hĩtũka ĩyo nĩ ya Kanji ya baba itũ yarĩ ndune no itũ yarĩ ndune twamĩonagĩra kũraihu tũgakena tũkerwo ebu poteeni sahi mũgũre kona ũguo mũrĩ na kuma nyũmba mũthi mũkehithe kuo tondũ tũtirĩ tũtũrane na baba ĩyo tũgakinyũkio makinya maya
tugaikara handu tungioneka strategically positioned undu baba apa akigari zamya hari ego paki acuka ni egutuona atwite koguo ithu yoka twere mami atiri tugeriri tuthire kura tuona twamenya ni agutuhura no ithu tuikaria hau nigetha twitwo mami ira atwira ture tutikonane nake na ithu twamenya tutiguthie tondu turamumiss tugoka tukamugeithia riu maite mara baba itu akana njui ndamenya uria abati gwika ri oka na tumirigo migate mandathi tukeki indo icio cia ciana cia kuria akanengera mami mutingineo ate kuneo kioro cibiri ni ndirikanaga no na nginya thaa ici ngeria nawe guo ndirakiona paper bag icio cigikio kioro ngona indo thini na ngamenya icio ni thwiti icio ni mega igaikio kioro guo ni undu ucio ni unduraga nginya umuthi areke ngwire ngugi no wana mĩciĩ yothe ina ndigano ana ni matige kurwa bara ciao makaigeria ciana gatagati ni twacabire muno twacabire riri kwirwo urire baba wanyu thaa ingĩ mũkero mwĩhithe tene nĩ aroka rũciũ na mũkehitha mũgakora nĩ arokira ndanamuona ũgaturwo kĩrigo agoka rĩngĩ tondũ waramũmicĩte indo ta icio ciarehwo rĩ baba itũ ko nĩ amenyaga angĩatũneaga tũkarĩra hau akĩmũnengera mwatugana itũ rĩ ithuothe twĩ hamwe na rĩ tũtigwo na kĩndũ tũrĩire kiumĩte gwĩ baba witũ baba itũ nĩ erutagĩra mũno nĩ atwĩkaga maũndũ maingĩ akauga atĩrĩrĩ hori nĩ ngenda kũmaya nĩ matware Naivasha andĩ ngamacerie Nairobi ndangĩtĩkĩrio mami akamũhe karũgano na athuri nĩ mũrĩ gathĩna Ngai mwathani athuri athuri mwega thina karere ni mutiaga atumia muno aria mamuciarire ciana ukariga no wena place ya kuhe ciana icio ungirutira watho no urute watho tondu muhana ta murahoya atumia rutha ati ngwendaga ciana icio na atumia ri na mene mari ndaimono ya kuingira gatagate ga ciana na baba ati ukahurira thimu mutigitiganite na mutumia ukahura thimu ngwendaga atiriri umaharirie Saturday ri ninga matwara handu mutumia nake akamenya atiriri aracaria uria agigutigithukania na ciana ici no uri haga bithi no eka maria mangi aguthondekera karugano ciana icio tamaka mwalimu araugire ciana tuition mwitikagia niki kayo atangeria na mwalimu ucio menyaga kwina tuition kana no kirumire ni ngi haga bithi gutire tuition ndirathie mareke inde mwire kwa thuri no mumenye ma ruo ruria ciana igeraga ni undu wa mutumia ringi unyitete ciana tarenda gucirekia he baba wao we used to suffer mugiteseka biu ni ndateseka tondu kwa hana atiriri ni ndingira gwa atiriri na nginya muthini njui twindugo na baba koguo ni ri nditwana turia twendete baba wao mami aturaga njira uhana thoguo mitheko mingi uhana thoguo kwaria muno riu ni ndaturaga njui ni uru kuhana baba na ni ndimwendete muno koguo ndari na bara ya indo igiri baba ndirerwo ndi muru ni ndu kuhana baba ndina ndaimono ta baba cia mitheko agikeno koguo ri ndaturite ndimenete na ngari uingire na ndaimono ya mitheko kire na nyingi we na kire ciciarithanagia irothe kire itaga kire ndaimono kuruta kuge kingatirwo tane kana osino amatharara ndagaragia kweheraniria ndiraigua anga ndi muru no ndiraigua ngikenete na baba itu ndarigwo orioki ndathuria na bara muno na mami until gikinya handu ndeke gucokia thutha hanini so ikaraga ningi Ngai ni ariria kiuga githomo ti kiega no ekwaria riri ithuĩ nĩ twari the bigger children my sister nĩo marĩ anene mena David wanyu na David ya Thamweri rĩu Athamweri nĩ matiga cukuru o ũguo no my sister nĩ ahĩtũka 80 baba witũ nĩ oka emũkenu atware mwarĩ kĩ high school erwo Ngai araugire gũtirĩ gũthoma my sister tetoka Rema Girls yarĩ provincial school na no ũrarĩrio no mamu wanyu nĩ mũtungatĩri mami gwakĩgĩre pastor ũrĩa weragĩrio nĩ Ngai akarehe riboti Ngai araugire gũtirĩ gũthiĩ na mbere na gĩthomo koguo ri my sister ri ni atwarwo cukuru ni my dad kia hinya arumiririo marwa o wiki Ngai araugire ni kurara asma Ngai araugire ni ugukua ugo my sister ni ageragio ri ekura cukuru ni nderio guoya ni amenya ndete Ngai koguo aiko ni Ngai urakanania ni thigiremera Ngai kaba githomo giikare my sister da managire kura tondu ora ni acokagio ni baba akamwariria akamucokia uria gwathire ni atiriri eherari athie thukuru ri ndarĩirio ngironga my sister athie cukuru we okiaririo ni ya mami ngwiri Ngai ringi abaka ni rĩu twaragia na Ngai hĩndĩ ndiarĩ na rũtha harĩ na ũrĩa wabati kũigua ndehere riboti ngĩrwo Ngai araugire ndĩgũithie kĩgeranio niĩ Wambui ngĩrĩthi Destiny ukirwo wĩgũithie ni hana rĩmwe ũgĩtaka nyoni ndiroka namba 3 ndiroka namba nyeroka 1 2 3 no reke ngwĩre ngũmanda thĩ KCP tondaga nĩ ngandĩka C ngona nĩ C ngandĩka D hĩndĩ twagĩa max 700 ngũgĩa mau maigĩrĩ tu out of 700 na nĩ kwĩrwo werirwo wĩgũithie everybody was shocked Guy Grace ndũngĩkona max 200 warĩ wa thutha biũ nĩ ndarigĩtie na ngako ũrĩa ũbuatĩte kũrigia rĩ ekũndũ igũrũ ũguo niĩ ngwĩte nĩ cukuru ngĩtwo nayo ya hau bara-inĩ haba nĩ agĩũkĩte excited to kĩranio kĩraumia na of course nĩyo nĩ hĩtũkĩte my friend
shock on him haba igwate kuguruka auga woi ngai mwacagura guthukia miturire ya ciana mami ndangeri mami ndari acoka ni na baba akira gaki aikara uguo agitanukaga haha mugu ehe oguo hakuo na story ndari acokerie baba kaithe mwire haba igwate kuguruka toneririe nari akiuge kaundu macokanirie ndangiaria au matukero icio ndaimono ciothe mwahe ohoro wacio mutie muhere uguo ni twaheraga maita maigana ona ni waheraga wona waria na andu tondu ni kwari mehia gukorwo na arata turanyitana andu matari ya ngwataniro eno ri mutiabatie gukorwo na arata tacio koguo ni mwaheraga o hindi tani raheraga o muthenya na ngahurwo na ngai muirio tondu nginya njeri na muthoni wanyu na maina akorwo ni ibana hau cukuru na ni mehia kwaria nake ndubatie gucerera andu anyu ona mangikwirwo ona kungikuo kwanyu ndungithima thiko he muthuri waigatirwo kanitha ni guthima thiko maithe kai maithe mumuciari ha cult koguo ri gugaga atia ni waheraga mahia mariri magukorwo ni twathie thukuru horo wa thukuru ni wathirai no wage max magana meri he kaundu kora kariri he kindu kuririkanaga twaheraga mehia mundu ucio ni kuririkana twathiathianga ndakwa max yake max magana meri ri abaito ni arakarire na agigithie tondu akiinukaga gwake na Ivasha agitwira githomo kiu mutarera ni nguthi gugithoma na kendia gwibanga guthie murimo uthoma baba ahura kona uguo ri ni twaikarire na tukiro rungai ni ahotana tiguthoma ngai ahotana baba tigiriria mami kiuria kimwe akimuria atiriri Elizabeth angikorwo ni uru kugucia thigara ri ona guciendia ni uru angikorwo guthoma ni uru ri we urathomithia niki ugibatie gukorwo we wa mbere gutiga wira tondu nduri hindi ugituka uri thia gukithia ciana iria ingi maundu maria ngai aregete no ciaku ni ekuigua aca wa mbere ndangitiga guthomithia ona mutungatiri ndangimwira atige ngai ndangigera njira yo yani akire njira ya beiro na mbeca nicio mararia guku akire ucio biri ironeka kuu acio agi makire arimi ahuthu matari na maundu maingi ndeke ngwire ni twathinikire muno muno ria baba itu aingirie ndege agithirura no agithini okire gutua na mugunda twakorwo twakomborerwo migunda ngai ningi uga tukomborerwo mundu ikana nuthu tukarimaga ndeke ngwire akone ndarimaga riu ri ngai gaga buribe eni na twakurima kuingira mugunda ni thaa 2 kumira ni 11 na gutire ranji nindi ndamenya nginya umuthi atire twagaga gukua ranji niki ndikanora kora handu murahinyiririo na nginya uyu muraigwa okay ni ndioi mamitu ni ndimwendete ndiraga kumutwira tona kiario confused ni cult no ndigaga atiriri ona gukua irio nari muria ihehu no he kaundu ngirora ciana ciaku cigwire tha hindi na 14 my sister na 16 eni my sister na 16 na 14 turathi mugunda tugatira tuhutite mami witu abathie thukuru ni makiriaga ni matingiaga kunyua cai wa thaa 4 o staff room niki mami ni no ngire handu uguo ngiririkana ciana ciakwa ciatinda ihuti anga ni ngwiciria atiriri tondu no hoti na ndi murimu no hote nginya kumagurira irio kana kumapakira kana ndimere mugakua mugate I don't understand ndio kana yakire njira ya fasting ndi ndaerewa no ni tayari watho-ini wa kanitha na ndiciragia no gwitu tondu na kanitha yatungana goro kwanyu gwitu na kwa mutungatiri gwitu ni gatagati ka wiki kwa mutungatiri ni Sunday no riu ithuiri kira icigwo wiciragia nyona ta twahinyagiririo muno ithu pastor ri mawatho ma gwitu mari maritu ni matuhinyagiriria makiria tondu gwake ri ciana ciake no cirathoma no ciathoma cia mutungatiri citiguthi na mbere kuma 8 gutire mundu wathire na mbere no gwathire atiriri ori mari mago kawaida uria ciana ithia mugunda ciana gaikainuka makaria karanji magacoka no utie na watho cio wa no nginya muri meginya gwitu kwari na watho anga ni atuthuire mutungatiri ucio ni atuhinyagiriria muno family itu wakeri tutiendetwo ni andu a kanitha maugaga atiriri twina mbia hona mutengaga ma dynasty mamu wanyu akiri ni mwarimu na baba wanyu ni muhunjia na witu ni mamenyaga baba itu ni ari mbeca koguo ni twatengagwo muno matia twendete na riu ri guthina niguo ngai eni guthina kiri guo ngai mutungatiri uyu ri gwitu gukagwo ngwataniro maita meri wiki Tuesday na Thursday ngwataniro yakora family itu mutungatiri na nyina David na ciana ciake riu heria kende ndiragia ni riri o ruo ria wari na andu acio na ngoma tondu baria nyina David yoka igaikara ni tugaikara kariko mutungatiri nyumba area ni yake wika uguo ri tutinge meingira yarikia kuhurwo na thambio na iticiaro itambaya ri yatigagwo uguo mutungatiri yoka aingira ni wori mwita no ni kwanyu
amwite ki mwigeke atia mwigire mahoya riu nigitwikire gari na ni kwanyu tutigigira ati riu yarikia kuhariririo na ndio wewe wina gitambaya na nguo ndaihu itari hore bathi ya gwitumira tondu nginya mari mehia gutumithia nguo wa fundi Fatumana moko riu gucoka guthia atia mutungatiri ri nitugikara uguo agatwira tukaheo apo itete assignment ya guthoma Bible tukero muthome kuma muthamaki wa mbere athamaki wa mbere imwe kinya Ezra ne kuma Tuesday ginya thate ukorwo thomete na ndio kurio ciuria na rekegwira ni akohe kindu njoyo umuthi kindu kimwe gimucokeria gatho ni kureka amenye Bible ni njoy Bible uru ni Bible ndimiui na ndimiui uri andu batamiui ni njiguaga undu Bible ni andu bataranyita I am very deep no tondu wahotire guthoma ndamithomaga twarirwo tuthome itagwa tena yake biria Genesis ikiambiriria ginya thama ginya ndari iyo ni numbers ndio ndo mafukuta macio wakinya hau mukero rukumanagia na ha muthome ha hangi wona woka wagana rugano rwa Jeremia rutarari kari ugacokerithio cokera ni uruthoma thome makiria ni twarotaga we ni ukorota kindu ndi uru kwa kurota kwa jamari mehia nona ungiokirire guo na ngeithi utenywa breakfast mukera gokerwo ngai akumio ameni urotire atia Ida mikorogo iharia ngamenya akori na rota ni gugu fast umuthi nigetha ndiri rota utuku eke ndote ngai igutunga kiroto itana uma uri hari ndathie kwangusha kiroto kibwe na ngiye koro kigebarira ndini to ndini kerekagia na muthurira mutungatiri no hotani no nginya hotane kiga kurekera no hotani wa mutungatiri coka ringi kinyane kwari na maitha maingi makwa akuria ni kungiokirirwo uguo gwicirio riu ningi ngai ti mukenu ya fatara guthaitho na kuhuto mutikorea nireke ngwire umuthi hinga kuria no ahingire hinda ria kuiga ndade hingire reke masamba so miaka ya kwire ngutura ni ya mari mai it was ni mathi matamburukio kinya muthenya wakwa wa mwezi riu ri no murakura ho turakura riu ona ni ukinye miaka 14 15 na 15 na turarima murimire witu ahana gatire maici tondu ni mwathiki no nginya arime akenie ngai ri mina ni ndamuhe story mukira wa mugunda akarima gwake na gwakwa ni ngamuriha na story endete story ciakwa nginya muthi samaragia akanjira ndamuhuthiraga uru no ndamwirire sorry nitwakinyire handu nie nganginoga kana ganoga ngahana tabia ya challenge riri uhoro wa kanitha ngicoka ugu ndirathigene hagari heka mwana goka kiharo cia cukuru guthaka mubira na kari kamuthamburu kamwana kaurire kahura mubira wega muno na ndendete football until nona ndiacokire ndanene hani go ndiakorire atiri ni ndendete football de kanini ndathia kiharo kwirorera tono igo turaikara cukuru na mubira ni wathakaga ni andu aitura nona gore andu aitura moka kiharo gia thukuru ndathia gaikara kamonyaine handu ndirorere mubira riu heka ndeo ya guthaga goal papa kana yanyita goal hindi ciothe gutie mundu kuingiria riu ni ari na kagweta keho ni ndamutaimanga mugeithia mama we ari washimani ku githabai no ambia kuigwa kiundu ndungiaga 14 wina 14 uri mundu etagwo Paul Loipanyu riu ndathia kumugeithia ngamumagaria uguo akima kiharo nina nguo ndaihu umagaria agikima kiharo riu ndirikanaga he muthenya ndamumagaririe kwa aikaraga riri blocks ta ithatu kuma haitu ngamwira bye ngainuka Paul ni ajitigirite muno nona uria wetigiraga mwana wa mundu kona atiriri ni uyu tutihutania oni na nindie no horo ndimukenia ndiramukenera muno eke gikuhe horo muthenya umwe ndamumagaririe ndamumagaria ri ngikira nona uria ukiraga gabara fara ya kuma cukuru haria rugiri wa cukuru ruri ngemukinyia gate-ini hau na njirirwo hate kwi Saturday hate tondu ngwataniro ni roka thaa 8 ni gahatire mami authiete mugunda mace he wira uria kurutaga na ninyuma hate ni ndina hata mace witu ekaga atiriri akagore itaneka arikia wake akoya wakwa ni ari kauru gariri gakunjikira maundu ona ni angethabiri indo mwaka mugima te ndathambia ndai no horo ni ari mutheru no nginya muthenya ni andu riri perfectionist koguo ri ahateire no muthenya ucio ni arakarire akiona atiriri thire ni kikumagaria Paulu na ngai ndetikiritie ngai atakikitekera maundu ta mau oka ni ajukire mami itu ni akoretwo anogetio ni ngundiciragia to ndamwira mau ni ndikwenda kanitha ndikwenda ki no mwana njagia ku rebel ni ndienda guthi Sunday kanitha ni Sunday ngerwarithia reke gikuhe horo kanitha yo ngugi ona ngerwarire wakuanagirwo ni aria ngi mugathi kanitha na turathie kanitha handu ha guthi kuoka mathaa macio
urauma kondo gwitagwo Githabai matokite kwa ukaharuka Sunday ciothe twathiaga Maraigucu kwa mutungatiri kwa mutungatiri koguo Sunday wakwa wi murwaru menya uria gwika ukuone aria angi mukinye kanitha to no nginya uri gathie koguo ni nderwa rithia ri no turikuruka ndikana mami agithia kinegenagia na muthenya makinjira kiugo kiari kirito muno na ngirigwa njira uguo niki ni ndari socio atiriri kwina bari anyina agacie arimu enzake me haha thutha wa nyumba itu bari anyina amwihia me mwena uria hena angi bari anyina muthoni twaririri gacagi karimu nyumba cia rimu ni ndiaga kwaria na andũ ndahũragwo ndatindagirwo niki wira na nona trauma ya riri you are social you are talkative waragia na andũ ndu ndatuika nĩ geithirie gacie wanyina gacie nĩ geithirie kabaiko na nĩ mehia akiri mehia na ndireke mbere nona ni ndirikanaga ngamenya I was so innocent nginya Paul ndathie kugeithia ndire no horo no na ria koragwo kiona atiri mundu ucio ni areka wega aya ni neighbors itu kumageithia tu ringi no amahoya kindu ta icembe hendeithia na homa uguo wothe ni mehia koguo we were so confused kanitha-inĩ twina zero grazing ihana atiriri kwina nie my sister Wambua nyina Miriamu Wanjikwa nyina Miriamu Wambua nyina Kanyua David wa nyina David Karanja Mugo Thamweli tukagayana atiriri nie crush yakwa ni Karanja wa nyina David ya my sister ni Mugo Thamweli nendaga Mbiriha David na ni ndenderia David Wambua nyina Miriamu ti muru ndena miaka 14 manga igoi wa Karanja agara ngoje wira matchmaking ni ginya mothe makwa mahikanite ono mothe ndacokia kumuona ndathie mo university ngikora na Eldoret yakija ikirwa Wambua nyina Miriam na ni mo suggested na miaka 40 riu reke gucoka uthii secondary ndombe rugame tureke gucokia thutha ndakuhiuhia ndatiga cukuru nitwamena na my mom muthenya uyu nguhurwo ri ni nguingatwo muthenya uyu Saturday no ndaigatwo na igatwo atiriri uguo na kabagi na nguo ni ndire na makandara kara ni kuingatwo na ni tandake na tondu ucio ndigathi Maraigucu ni ngwiciragia hihi mande tukaria na mami uhoro uyu uthire no ni ndora ndathi kwa mutumia ta kwa Wambua Stefano ndathi ndarara kuo kara kuo ndatinda Sunday ndoka kwa neighbor itu mutumia nyendete muno etagwo nyina Maina wanderire pio na wanyitiriire njugaga tigane we ni andingehitokire ni gukwira ndahitokire atia ku ndoka kwa nyina Maina rucini rwa mande tukirara rucini rwa mande ri akindehe mucii kwa mami akimwira riu ri Ngai ni ararakarire muno na arauga Wambui ndegũikaraga gũkũ rĩngĩ nĩ nĩkĩ igua gũkũ gwatanĩro Saturday koguo mũtungatĩri nĩ okire akora nĩ nyingatirwo ekĩra ũhoro ũcio mũkonde to nĩ akoretwo nete nĩ tũrang'eng'ana nĩ akoretwo nete kaitũ aka nĩ karang'athia nĩ kara maũndũ ma ndini ta marakarema nĩ karohiga nĩ karohiga na nĩ karageria gũthiĩ nja gĩtũmi gĩa kũgirio kuonana na andũ aya nja rĩ na andũ matarĩ a ndini ĩno nĩ tondũ nĩ mũkwaria ĩni to nĩ ũgũthiĩ ũrĩa atĩrĩrĩ karĩ kĩmwĩkĩra nguo ici niki no na ukuhinguka uguo nie gukorwo ngeria na andu na neighbors ri ni kwagitwikire threat na pastor akiona wega ni nyingatwo muci uriku ewe warutire watho ndigũikara muci ucio mami akira nyina Maina atiriri mutware kwa my sister kugorona mami aria ona tha ndonyite andu acio anyu matakwarageria to me cult-ini ti ukumena ni kuigua ni kuguoyohio tondu tumwe ni getha miauge ni korwo mami wanyingata agĩugire atia ni athi kuria kwenda na rĩu nyina Maina mutware kwa my sister because she still cared nyina Maina akirora kwa my sister yake my aunt ngigithie ndathi gikaraga kwa my aunt gicoka ngithie kwa cousin yakwa erega kuhuruka etagwo Ezekiel M Jacob tigai kujaririra amenya hiya Ngai wa idari ngirira rwimbo na ni ari mukurino ni akire mukurino akiria 4th anniversary yake ri ta anniversary kana memorial irari Saturday ni twaririre muno twina mutumia wake na reke athi na mbere kuhuruka horo muthiru cio nduikiire baba na ni nduikiire baba na ihinda inene na ngikarakara gwake na ndaikara ngari gutire na wira mwiki twaikaraga nduka-ini kwa haraka na ndikatuka kanini na nimekomaredia na mutumia akinjira njikuruke kwa my aunt twaikara na makazi ni maumangi ndaikuruka tata itu ni mukurino wake White ni nguona ta gigithaka riu ningi na nyone anga kabakio ni ukuha kiremba kingi wa mbere kiria kiratuma njohe kiremba ni riri company no akuri no meka wendo keho makonako ni makonectaga muno so hanaga family uguo ngiriria gutuika part ya family riku ino nigetha magithi kundu ngathie nao my cousins na tukigia na kahinda kega muno kindu gia kere gigutuma njohe kiremba ni riri nona handa ikatirwo ni mami uririkane nduraga njui Ngai ndi na Ngai ungi njui tiga we wa mami koguo he kindu giakwa kiraigua ki guilty na njire mundu wothe wanauma cult ni kuri relapse otacia mundu wanatiga njohi mundu wothe wanatiga anything wanauma thiine wayo ni kuri kindu gigwitangaga ugekora to ngicokera
mundu wothe wanauma cult ekoraga atiriri kanitha ĩyo ĩngĩ athiĩ na hau mbere ndĩtigarĩte mũno na ĩno ĩngĩ koguo niĩ ndahire kĩremba ngeni Ngai tondũ ndatigire kũrĩa ndaigua ndĩ mwĩhia tondũ ũguo nĩguo ndonirio nĩyo njũĩ koguo ndĩretĩkia nĩ kuma kũrĩa kaba njohe kĩremba ihane ta ndahanana naki na gũkũ kwa mami na ndĩngĩoha kĩremba njĩtĩkĩra bado no ngĩkorwo ndĩ mũkenu ndĩ mũkũrinũ mĩeri ĩigana ona ningĩ wakiuma wathori ũrĩa at least na ũkũrĩ tũrahaka maguta narĩ na rĩ nguo nĩ irahũrwo bathi kwĩna kamũtũrĩre ndũragirio kwaria na neighbors nona hena maica wagĩa namo mathakathaka no nĩ ũraigua ta ũrĩa Ngai na kĩremba gĩkĩ nĩ mũtigire kũrĩa no ararĩma rĩu ararĩma ciothe ithatũ yake na nuthu na yakwa na nuthu mahĩtia marĩa mahĩho nĩ atĩ ona arĩma ndangĩona ona ciringi ciothe cigathiĩ kwa mũtungatĩri nĩ ikũrũkaga na waru marebe matatũ maraigucu agetha agatwara mũtungatĩri akarĩe na ciana ciake kenda na ciana kenda kana inyanya aca itiathomaga ona cio ciatigire rĩu woha kĩremba gĩa kerĩ ndigũ ikara na kĩo mũno tondũ hena ũhiki ũgwĩkwo na haha Gatũndũ yoha kĩremba gĩkĩ rĩ gũikara mweri wa kenda ũhire mweri wa 10 gĩikara November December January February March April rĩ nĩ mĩeri ĩtandatũ kwĩna ũhiki wagĩa Gatũndũ na my cousins manjĩra atĩrĩrĩ ndĩharĩrie njethe mbeca twathiaga kũrĩmia twokĩra ũcio nĩ twakamana twatharĩria rĩ twathiaga mũndũ agathiĩ kũrĩmia kũndũ akona tũbia twa mũhuko ndarĩmagia kwa mũturu wa ng'ang'a ndarĩbatara gũcaria 250 ma gũthiĩ Gatũndũ titigiti cia kũgũra indo cia gũthiĩ mũkĩrĩa na njata mũgũthi magũrũ mũtuĩkĩirie mũtitũ no nĩ fan no ndikananyita ni ndaumĩte kũndũ kwĩna njera no rĩu gũkũ ndaigua gwĩ gũthaka ndingĩendire gũtigwo twagĩthire ũhiki twathiĩ rĩ twaingĩra ngĩti rĩ he nyũmba ya mbere rĩ thingira wa mbere wa mũciĩ ũyũ rĩ nĩkuo twaingĩrire ithuothe niko kwa mwanake rĩu tiga ũrĩa ũrahikania ũrĩa mũnini tũgĩkĩingĩra kuo tũingĩra kuo nĩ tũgũikũrũkanga kũu twĩ mayuthi hĩndĩ mbiri ciba rũĩ rũcio rũracika ĩni akĩrĩ kĩremba kĩu kĩa white kĩega biũ ndĩ mũkenu ndikana ndaingĩrie kũu ndakĩrĩte nguo ya green tũgĩkinya kũu hĩndĩ ya gũkinya mũthenya wa ũhiki rĩu niĩ tũingĩra kũu kada ĩno nyene gũkũ rĩ nĩ ũkĩte gwatata maita maigana kwendia macani nĩ ũmĩonete ndĩmĩonete na nĩ kada ĩho nũngarũ koguo anga nĩ ndĩraigua ũũ na anga ndiramenya kana ndĩraigua no ndĩ na kĩũndũ gĩtarathũra njikare haha anga nĩtangenire twaingĩra gũkũ ndĩ mũkenakenu cousin yakwa akiuga atĩrĩrĩ he mũirĩtu mũrata wahikĩte haha kĩanda Ngurumo etagwo Sera akiuga athiĩ kũgeithia Sera nĩ egũcoka oke makĩharũrũka marĩ igana magĩtũtiganie na kada ĩno na mwarĩ wa nyina wĩrĩga kũhurũka na ũngĩ neighbor wetagwo Ruthu hĩndĩ ĩyo mbiri cimahĩrĩrwo igũrũ ũguo tũrarũcokerithia tũkoya tũkagarũra namba irũ tũgacokia mbiri ciba tũgokĩra tũkadansi haha nĩ gũgũtukanga Ruthi tondũ nĩ neighbor ũgĩthiĩ twatigwo niĩ na mwanake na mwarĩ wa nyina tũrota njiko ndĩikara mũno nĩ gũbatara makara kairĩtu thiĩ wongere njiko makara ona thaa ici tũraria nawe rĩrĩa acoka athire gwĩkĩra njiko makara iti tũgĩeterere rĩu watigwo mũrĩ inyuĩ tũrĩ ithuerĩ tũtiraria by the way niĩ ndigirikana mĩario ĩni we no mũkũrinũ ĩni buru ndirarika mĩario tũkwaria kĩrĩa ngũririkana nĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ngiuma nja gwĩthuguma hau nja ngĩona nduma gũkũ guothe nĩguo andũ nĩ makomire arĩa mathire gwĩ cousin matinacoka aca mathire biũ koguo niĩ ndamaka nĩ nduma ndoka ndamwĩra tũthiĩ tũgetane kũrĩa hingũrĩrwo akĩnjĩra hĩ uge uma kũ thaa mũgwanja kĩamba ngĩrigwo tũtiuma gũkũ koguo gũkũ nĩ ũru ndikana anyita innocence niĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ no tũkorwo gũkũ na tume o mũgwanja tondũ noguo tuma no kũina tũkũinaga tũgĩthiĩ kũrĩa ndĩamba ngarigwo atĩrĩrĩ Naomi kagĩthire kũ he akĩnjĩra ca twathiĩ thaa ici rĩ gũkũriga uma kũ wekoma kũndũ kũrĩkũ rũcinĩ andũ mauma gũkũ mũndũ wothe kũrĩa araire nyũmba ici cina andũ aingĩ mũno gũtikamenyeka nũ ũkomete kũ niĩ ndararire no ndarĩ na guoya wa ingĩmenyeka ndakomire rumu ĩno nake akĩingĩra ĩno tũtanahinga maitho gũcũnga rĩ ũyũ atakĩrĩ akĩrutire kĩremba nĩ marutaga magĩkoma egũka atarĩ nakĩo he na nĩ ekũngora ndingĩririkana kũgiana ndona ona ndiũĩ kana ndendaga no ndũĩ ndũgĩkĩrega niĩ ndingĩmũigĩrĩra ti kĩa hinya wa mbere naigua ndĩmwadimayaga
na nĩ anjĩra atĩrĩrĩ ona ithuĩ tũngĩgĩka ũhiki thutha wa aya niĩ ũmenye wa mbere ndikoragwo ngĩigua ndĩ mũgacĩru kũndũ tondũ niuga gwa tata nĩ gwa tata ti kwa mami na ũmenye ndikũrĩte ngĩthiaga gũcera kũu ũguo nĩ kũgeni mũno nani ti gwa tata kũrĩa ũngĩigua nĩ cousins arĩa mwamenyanire kuma mũrĩ anini tũranirwo nĩ ũndũ wa gĩthomo tũtibatiĩ gũcemania ũguo twacemania rĩmwe ũguo mũgĩka blend nĩ ndaigua wĩ out of place ũguo nĩ ndaiguire ta ndingĩthũra mũndũ wa kwembrace na ndĩna 16 ndingĩthũra kũhikania next atwĩke ũhiki wa kerĩ arĩ ithuĩ a kerĩ na tũkĩendana mũno mũgĩkĩenjera kagwaci nĩ gekwenjera ũtukũ ũcio nĩ mũkũruta wĩra ũria Ngai ona ngatirĩ mwe mũkũrirũ kĩremba kĩrĩ mũtũkoragwo twambire twaruta ona rĩu tũtirĩ nĩ ndigwĩciria gũgĩkĩa ndarĩ na gĩako wethete bata wa kĩremba kiu ũgakĩaga gĩtingĩkorwo kĩkĩa ndokire ndĩ mũkenu mũno nĩndirikanaga rũciinĩ I cannot forget the morning nĩ ndĩrerirwo no hikio ndokire ndĩ mũkenu mũno tũgĩgĩthiĩ ũhiki rĩu rĩ hĩndĩ ĩno rĩ nĩ mũkũmenya nĩ andũ nĩ mehũthagĩra protection kana nĩ mũgwĩthima ona gũtiacirĩ kaingĩ nĩ kwarĩ nacio aca gũtiarĩ atĩ gũthima gũtakĩrĩ nginya mũkigo ndigũciria nĩ kwarĩ na mũkigo hĩndĩ ĩyo ndwarĩ igũrũ mũno no ngacokire gũka thutha-inĩ niĩ ũrĩa ndekire rĩ nĩ gũkena no he ũndũ ũmwe mwega wanjagĩrĩire makĩria akũri no mahikania nĩ marugagĩrwo ta kũhiũhĩria mũciĩ irĩ ũguo nĩ gwethagwo kairĩtu karĩa kangĩtigwo mũciĩ kahiũhĩrie mũhiki we nawe no ũtarĩ mbici no ũtarĩ mbici nĩwe eni ngindagĩtigwo rĩu nduge na mwanake waku mũrĩ nake kũrĩa akĩrĩ brother yake ũhikanĩtie ĩndĩ agĩtigwo mũciĩ ũrĩa gũcoka hike thutha ũyũ nĩngwĩtũma ĩgũtua macani ĩgũtua macani ngurumo twĩna maitũ na ndarĩkia gũtua macani ĩni mami nĩ ndĩramenya ndĩroiga no wiki igĩrĩ itanathira-rĩ nĩ hekũingĩra mũkũrinũ ũngĩ mũhiki na kĩremba kĩna bururu ona iremba cia akũrinũ arĩa canũku-rĩ ndiũĩ thaa ici mekaga atĩ ndiũĩ ndionaga no mahũraga iremba ciao na magekĩra karangi ka blue thĩiniĩ getagwo bururu gagacenjia gĩatĩ gũtuĩka white mũno gatagatĩ na ka blue keho ka blue gataroneka wega nĩ ta ka blue na nĩ ta tiko ũcio okire na ta kĩu nĩ twamenyaga wona mũndũ wĩna kĩo nĩ mũcanũku na nĩ na kanyamũ na arĩ mũraihu mũnene mũirĩtu oka na igĩrĩre ũthingira ũrĩkũ o wa mwanake ũrĩa hwaĩ-inĩ ũcio mwanake nĩ egũka akangora riko akanjĩra atĩrĩrĩ ngĩruga ũke na thani igĩrĩ cia irio kũrĩa ndiraririkana kana ũrĩa na ingĩrire koguo ndiramwĩkĩra mathabu ndũĩ mũciĩ nĩ mũnene no agĩkorwo agĩthire kuona mũhiki no nĩ ndonete ta ingĩra thingira ũcio na tondũ ndĩna interest na thingira ũrĩa-rĩ nĩ ngũigua o kaũndũ ngĩcoka ngĩteanĩria rĩu nderwo njoke na thani igĩrĩ cia irio-rĩ niĩ ndeciria-inĩ itũ nake ũgĩũkia mũrĩe ndĩ mũkenu my friend ndathiĩ kũingĩra ũguo ndamũkorire ũrĩa wa gabururu-rĩ akomeire gĩthũri gĩkĩ ndararĩire my first heartbreak heartbreak yakwa ya mbere yanjirie hau ngĩigua ruo rũtarĩ ngĩiguĩka no ngĩririkana ndĩ kwene na ngĩũrio kĩũria kĩmwe nũ wakwĩrĩte nĩ wake nũ wakwĩrire nĩ waku niĩ ngĩhorera na reke ngwĩre ngũgĩ ti kĩndũ mũndũ acenjagia mũno akũrakũra nĩwona ũguo gwĩcokanĩrĩria kwaga gũkorwo bunjo tondũ ndarĩ na raiti ya kũmwĩra atĩrĩrĩ ai we ndũngĩtũkua ũguo haha ũcokana na niĩ reke ngwĩre nginya thaa ici tũraria nawe niĩ ndingĩharanĩra mũthuri na ngĩgũkora igũrũ nĩwona ũguo ndĩna mĩaka ĩno yothe ndirĩ ndakona confrontation ĩkĩgiĩ anything na nĩguo nĩguo hana koguo mũndũ acenjagia mũno andũ amũririe na drama. I'm not a drama queen. No, never. I am not a drama queen. Ukiachwa achika. Thank you. Niĩ ndaumire kahora ngĩtiga irio na ngĩcomoka na ndirikanaga rũciũ rũcinĩ-rĩ mwanake ũcio kanithia ena thĩna no ndamũheire cai o kawaida no we wagĩrire cai the following morning agĩkua kĩndũ kĩu tũtiakĩarĩrĩirie akũri no marutaga ota mawĩra maya tũrutaga ĩni akĩrĩ mũndũ ũrũme o tawe nĩtũracokaga kũrĩa atĩa ũrie kĩremba kĩ mũtwe gacoka gathiĩ-rĩ nĩ ngũcoka nyũmba ĩyo gwĩka atĩa no ũĩ ona tũtikwarĩrĩria ici nĩgũthiĩ na mbere na wĩra ĩni ũyũ-rĩ ĩndathire ndagĩcokia haro nĩkĩ na rĩu angĩũria hekaũndũ ndaugire atĩrĩrĩ na nĩ reke ngwĩre ndakwĩra mũndũ acenjagia agĩkorwo tũtiecirire ũcio ararĩ ũmũreraganaga atĩa-rĩ ndũmenye nĩ niĩ ũcio ndaugire atĩ thimũ ya mũthuri-rĩ wamĩũria kĩ wakorerorete na igũrũ-rĩ mĩinamie nĩwaigua kanyamũ kau wagekĩte na wangeci wa Kariũki mĩinamie tondũ rĩrĩ
no ngakureheire thina ni muhitanitie niki gatuma ucogothe wathi gwetha thina niki werehera thina niki ni ri muiretu uyu wa Murang'a ni arathire no uyu ni anjira njoke hwaini tuhurukange wanjie faro cia kuria ndukenere moment enjoy the moment seize the moment tugucoka tucokere njoke nyume ruga kome main house ha ni haria ndukurara to ni ukekaine wi guku ni gukuriga ko githire no ni tutwikie mwe ningi gigathira ri ucio mweri ndokuona ndogiuka mweri uri ona kiremba ndui mweri ndorokira mutwe wena we mweri na kiremba ona we ngugi ndugututanga kiremba na mweri na samaria ndokire mweri reke nguteithie ni ngwitwara kwi mwanake ngakimwire anjiria hai aragia kahoro wajete haiya ndurona mweri dio ethe macani ni noko ni kuoro ri ma mundu ari muturiku ari ndurika riu niho ndambatia murera ri ndunginjira because I'm frustrated nginegena o hanini nyina hitukaga nyunjiro wa nyumba ndura nyumba rekoro hakuhi na bara nyina arutuka kuma kwa macani ni gukaraingira muci akaigua ta kwina kamugucania agiuka niĩ reke ngwĩra akũhe mũtumia ndĩtigĩrĩte na tondũ nĩwe ingĩatuire kana kau Ngai agoco anumire ũcio mũtumia o maraya wanyu wake na ngobu mũtikũrehera mwana wakwa ndakwĩra ũũ rũcio gũgĩkĩa ndikanakũigue gũkũ mũtumia ũroretaga mamu macani ĩni twakĩtuga nake macani na kũruga riko tũrĩ akenu anyingatire rũcinĩ rwa thinacara ndaneto igana nĩ mũriũ rĩu na ihu rĩaku aihu riakwa ndikana ndathia na bara ngiriraga ndikana nikanika ndimenyaga tucocoro tu ukima mundoro umirite kiganjo uthi uguo ri ndingimenya no ndathire maguru kundu kwa mathaa 5 nigetha ngonega kari gakunjiga kimende na 50 tikimende flyover na 50 riu ndakichukire flyover na 50 ngitigwo na 50 no ningenjigire kwa haraka njikuruke maguru githabai na ningianginyirie Naivasha ngikanga mathabu ngiuria atiriri githabai ndathi kwao mamu wanyu ni akuingatira mami anyingatire ugweka atia asona ndagigeithira tungicamania gweka atia giwa atiriri mami munyinyi wahikirio ni baba ri ni ndireciria hari ingi mukora baba ni gucoka hikanie hikanirie matigana na mai mamu hikanirie ki mutumia mwega no witagwo Rose ni rĩrĩa ndaikorokire Naivasha rĩ ngikora mami ucio kwanja ndamukoria ikandika na ndamukoria ikarire handu mari na handu yetagwo Mbogo Chuma Wax aikarite hau nja ngimuona ni mokaga ringi na baba gutugeithia kwenda amwe na ri ngoro njega muno ngithi ngimugeithia kingenerera tukiaragia hwaini ucio baba ni ahurire thimu tondu akiri ruraya ahura thimu tukiaria kiuga atiriri ni ngoria na mami wanyu ucio agutware college karibu sana nyumbani ni nani urimo wakwa ndiamenyaga atiriri na no ni urimo mwega nigukuonia niki ndiamenyaga atiriri kana ingicoka ingithi college no thi gathome na ihu ndiwe no thome college na ihu ito ni kothi ya gutuma kana ya njuire nicio ndari ndwarwo ndiamenyaga kana no ndimithome na ihu koguo ni ndamakire ngiuga atiriri ni ndikuingira cukuru ihuri nene he nyingatwo baba one ndate mbia ciake kabanjage gucihutia na ni nginya muthi niguo hana ni kabanjage gugwikira undu tutikana cigucania haria unjirage ndahuthirie mbia ciaku uru koguo ni ndarire mami munyinyi ngimwira ni ri ndina ihu ani ndingera baba ate mbeca ciake akijira hiki gikare mwaria ngimwana ani ndingera baba ndeto icio we mwaria hwaini muhe horo riku ogwo the following day ne gukura ndakurire ngikura ngithike na ngofu stop over ya mbere ni kwa mami ngimwira mami kurathire ndari na ihu akijira coka kuria uragirire ona kugwa tata uragirire ihu coka kuo ngithi gwa tata ngikata thiko igire ithatu ngimwira ndi na ihu ndona gatarire yandika haha gitagira nginya nene here oneke njurio we no na ni reke ngwire nona nginya umuthi uguo niguo ni hana ni ndingeta uikara na moment ndi no ndunguhithiire undu ucio ni njigua ni ndirakua ke ngwire akwa kunjeraga gathiko rucio tuherere maundu macoki na thutha ndingeta uikara na undu urangia na ndirahota gukwira mundu acenjagia ngugi riu ri people don't change ugucoka uthie ni ngwira tata njira riu ri no uthire kwa mamu wanyu ndiamwira nyingatire ngicoka kwa mami ngimwira riu ri tata anjira ndigikara nake na ndirakwa understand to ni Ngai uregete njikare guku nawe no wambia kumu understand to ni Ngai urarega ngimwira ndeithia tu ngikomboreka nyumba akihe 300 haria kambi ya githabaire heto nyumba twa mathirefu twendagio 150 twakomboragwo na 150 akihe gatanda kari kanini nyona takari ga 4x4 nikuritha ndiciga uguo kakoti keho gataraiha muno akihe gatanda kau akihe tuthaburia
akihe jiko mamu wanyu na akihe kiwaru iria ndarugire sapa niĩ ngĩthiĩ ngĩingĩra nyũmba ngĩanjia kwĩikaria na mĩaka 16 na Ngai agĩkorwo nĩ augĩte ndikanarĩe gwake kwa mamu wanyu kũu ndwarĩaga ndingĩarĩire ndakoraga makĩrĩa irio ona metha ĩkoragwo atĩrĩrĩ toguo harĩa hahana nĩ metha na harĩa hena kĩndũ ngĩigĩrĩra kĩndũ ndakoraga makĩrĩa makahuria irio magaciga hau twarĩkia kwaria magathi na mbere kũrĩa niĩ ngũkĩte kũmageithia ndathĩnĩkire mũno na ihu rĩu ndarĩmagia kwarimũ arĩa marathomithĩra mami na kwa maneiba arĩa manjũĩ ngathire ngĩ kwa mwarimũ nyina ngirĩthi-rĩ wa Gathenya ũrĩa warĩ former headmaster wakwa-rĩ kai ndathiaga gwake rĩngĩ akanjĩra Wambũi thiĩ ũgoka wĩra rũciũ hai ngathiĩ tondũ magakuma thaa 2 nginya thaa 4 akaheo 50 ĩndĩ agĩkinya thaa 2 ĩtia kĩndũ arĩ mũgũnda akajamba nyue cai Wambũi ngaikara thĩ nganyua cai na mĩgate tugaikara hau ngamwĩra ndũranyonia mũgũnda amba ũtige hanini akeũrũrithio ũguo akeũrũrithio ũguo ranji ĩgakinya akahe irio akahe 50 ũi nyina ngirĩthi wa Gathenya ngarega kũroka tondũ ndingĩkĩmũhoya wĩra ndanahe nĩahire mbia ndanahe irio ndaikara ningĩ wiki ngĩathira akanja thiĩ ũgoka wĩra maita ta 4 kana 5 anjĩtagĩra wĩra ndaheaga ndathiaga ngare irio akanjĩra nyinũke na akahe 50 ndarĩ mũceke to maita maingĩ ndirarĩa na ihu no rĩrakũra no na ihu rĩu ndatahĩkire kuma mũthenya wa mbere nginya wa mũico na kiriniki nĩ ũrathiĩ kũrora ndũgũthiĩ kahora ndũtigane na kiriniki ndigũkinyia hau reke nyambe nĩmie narĩ haya kiriniki rĩ mũthenya wa mbere wa gũthiĩ kiriniki ndatwarirwo nĩ mũtumia itangĩgweta haha mũtumia ũcio rĩ anjĩrire enda kũndwara kiriniki nĩ hĩndĩ ĩrambĩrĩria no handũ ha gũthiĩ kiriniki rĩ ngathire na mĩeri 3 I think ndarĩ na mĩeri 3 ndiĩkarĩte mũno ndaiguire tũingĩra kwa ndagĩtarĩ rĩ ndagĩtarĩ akĩnjĩra atĩrĩ nĩ ũkũigua karuo kanini no nĩ kaba nĩ wĩharĩirie ngĩmwĩra ĩni nĩ ndĩrarigwo kiriniki rĩti gũthimwo akĩnjĩra nĩ ũkũigua karuo kanini kana hihi kanene no nĩ kega gũkĩra gũtũra na mũtũrĩre wa thĩna okay ngĩrigwo kiriniki rĩ na thĩna rĩ ciokanĩra ha akĩnjĩra rĩu rĩ maũndũ marĩa tũreka nĩ marathiri mũno matitangathagwo o rĩmwe ngĩmenya gũkũ ti kiriniki ndehirwo nĩ kũruta ihu ngĩmereke njũke ithugume ndacomoka ũguo harĩa cioro-irĩ ndathire ihenya ũguo ngiumĩra bara kuma njabi-inĩ nginya gĩthabai-inĩ kũraihu ndaikũrũkire magũrũ ndianacoka tũkĩũrana na mũtumia ũcio ũguo nĩndatũrire biũ ndathiĩ kiriniki na ndakinyia kĩndũ mĩeri 7 hĩndĩ ĩyo ndĩ hakuhĩ kũheo mwana mĩeri 7 ndĩtigĩtie ĩrĩ ngiarangĩrio nĩ atumia ũrĩa meraga mũndũ ũrathiĩ kiriniki ngai nĩ ũkwenda ũthiĩ kiriniki kwanja kana kabera nĩguo wĩ mũnini ĩyo gĩgakorwo wĩna complications bla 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 ndiarĩ mbeca nĩ ndiakoragwo mbia onarĩ ndiakoragwo mbeca ngĩrwo atĩrĩrĩ mũthuri wakwa aigĩte nduka na hau handũ hetagwo ha Nyagire nĩaheaga mũndũ wĩra nĩ wakwĩra ũguo nĩ andũ aya me gũkũ rĩu wĩna ma neighbors agathirio na Wanjiko Kĩrũĩ Wanjiko Kĩrũĩ yarĩ mũtumia wendagia kũu taũni na arĩ neighbor yakwa nĩona nĩwe waheire ndeto icio korirahĩtie na ndiĩ kana nĩ atũraga mũndũ ũngĩ nyonya wa Wanjiko anjĩre marĩ neighbors yega nĩ maheaga irio ndararĩra thikũ 2 ngamahoya makahe akĩnjĩra thiĩ he mũthuri ũcio nĩ aheaga mũndũ wĩra wa gũmũbangithia nduka ahinga hwaĩ-inĩ agakũhe 100 na nĩrĩo ndĩrabatara gũthiĩ kiriniki tondũ nĩ ngakĩambata magũrũ ndĩhe kiriniki 100 njoke ndathiĩ mũndũ ũcio nĩanirĩpĩire hau nduka-inĩ ĩyo ahingire mĩrango ngĩbanga mĩtũrĩ wiro ndainamia ũhuru na akĩhe 100 kuna ndarutire wĩra nĩ ndarutire ũcio ti wĩra atiakwenda kũngeria no ũhoro ũcio akohe ũndũ wa rũgano rwa mũtũrĩre wakwa ũndakaragia nĩ ũcio na juzi tũrathire kuona mami na twĩna my sister akĩona mũndũ ũcio agĩcia kũmũrũgamia amũgeithie mwereke ngwĩre o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo warũgamio ngari my sister akĩnjĩra nĩkĩ kĩma ndũthiĩ enda gũikũrũkia ndũgaikũrũkie gĩcicio kĩu ndakorire atĩrĩrĩ niĩ ndarekire maũndũ marĩa mothe marĩ makwa ma tene no ruo rwa mũndũ ũmwe ũcio ũguo ekire nĩ rwanjĩkire ũũ nĩ agũtĩkĩra advantage in a very sad situation ndaiguire atĩrĩrĩ ndiumĩte njĩrĩte ona ndeto icio ũguo my sister anjĩrire atĩrĩrĩ twakinya mũciĩ akĩnjĩra wait a minute nĩkĩ mũthuri ũcio agwĩkire ngĩmũhe ũhoro my sister ainamire kĩbara-inĩ ũguo ndarĩrire mũno ti tene by the way si kitambo anga no mwaka ũyũ ndarĩrire
na ngimurekia ngiuga Ngai ndanohera maundu ngariganwo ni toyo ndawiga thi ruo no muthi tukicemania muthuri ucio no ngamugeithia no ndamuonire ngeigua ruo rwa bato huo naririkana giko kiu anjikire ndiabangire mitu okuma ndaumire na no ubange thutha ucio ndarakarite gaigua tango ndarakarite gaigua tango na igana ni ahena ndiriaga kuria tondu riri ndirio tu ucio ndagithii kiliniki heka incidents kage ndeo haha meri-inĩ yo ri either before this kana after ri nĩ ngũkũta mũno mũciĩ na ndĩna mbembe nyũmba mũkebe ngeciria thihoe mami ciringi 5 cia gũthĩithia mbembe haya the previous day ta hwaĩ-rĩ mũtumia wĩ haha ũguo arĩ mũikamba neighbor nĩ anjĩra atĩrĩrĩ Wambũi tua nyeni kamũgũnda karĩ nja ya broti ĩrĩa twaikaraga tua nyeni ũtinangie njoke nduge tũrĩe ũguo ndĩ haha ngĩtua nyeni-rĩ bara yarĩ ta harĩa ndaikaraga ngĩona kairĩtu gakuĩnĩtie mĩrigo paper bag cia yellow cia green jiko indo mirigoe akĩngeithia Wambũi ngĩmwĩra karĩ ũ akĩnjĩra nĩ Njeri ũhoro wa matuko tũraga kwa kĩnya ndandĩkirwo mũnyakaĩ nĩ ndoka kũgeithia aciari ndũke ũnyumagarie ndĩmwendirwo kumagaria ni wa mbere ndĩ mũnogu na ndĩna wĩra ndĩraruta ndĩrenda gũtua nyeni ici tũruge capa kĩnjĩra nĩ sawa agĩthiĩ mwarĩkia na ũcio tũtikĩroke rũcinĩ ndĩcirie kũhoya ciringi 5 ndakĩra ndathiĩ mũciĩ ndahoya mami ciringi 5 na ndakora mami cita nĩ aruga mĩkorogo ĩno araruga-rĩ brother ya mũhunjia-rĩ egũkũ nyũmba nene brother ya pastor na ti mũhonoku ti wa kanitha ĩno I mean no egũkũ mũciĩ na kĩrĩa gĩtũmĩte oke-rĩ nĩ tondũ mami nĩ aragũrire mũgũnda no ngakĩrĩ gĩbandĩ mũtungatĩri aramwĩra atĩrĩrĩ andĩkithia my brother na gĩbandĩ gĩake mũgũnda ũrĩkũ rĩu megũkũ transaction icio kĩhĩngĩca mami no ngakĩrĩ andũ ao angĩandĩkithia nĩ twandĩkithirie wao reke ndĩmwĩre andũ arĩa mũhĩngĩcagwo nĩ cults leaders are cults nĩ wega kũhũthĩra hakiri tondũ angĩkorwo brother yaku no wandĩkwo na sister yakwa no wandĩkwo nĩkĩ tũrandĩka brother yaku mami andĩkithĩtie mũgũnda brother ya pastor ona no Ngai rĩrĩa my sister nenehire akĩgĩa gĩbandĩ athire akĩhonokia mũgũnda ũcio koguo karũthenya gaka-rĩ mũtungatĩri brother yake egũkũ akĩrĩa mĩkorogo my sister atwara nĩ ndaigire ũmwe for the first time ndakoraga makĩrĩa ndingĩmaga tondũ nĩ Ngai ũregete mũthenya ũcio ngĩmenya onake Ngai enda kũnjũraga njũrage ndĩ mũhũtu ũkĩiya mũkorogo ngĩiya mũkorogo mũhiũ ngĩhitha haha nĩ ndahĩaga koguo ndenda kwĩhĩka ngaria mũkorogo ũrĩkũ mami akiuma ngĩrĩa kuona mami agĩkiuma ngĩmwĩra ndahũhe ciringi 5 cia gũthĩithia mũtu akĩhe kĩng'ori kĩrĩa kĩa makona gĩkĩ niĩ ngĩkũra ngĩthiĩ gũkĩra bara ĩno-rĩ ngĩona gathabuni kanini kagwĩte ngiuga ndĩna nguo ngĩhũra ngĩkoya ndathiĩ ngiuga mbembe nĩ ngũthĩithia mbarĩrie kĩrĩa mũkorogo no ngangĩrĩ mũhũtu mũno reke hũre nguo cikĩũmaga-rĩ gathĩithie mbembe ndaruta nguo haha nja harĩ na ndemu ndaruta nguo haha nja kũhũra ngĩona karĩndĩ kandũ gakurubu goka takinya harĩa ũguo hena gĩbaũ kĩrĩa maikara thĩ hau nĩ maikara thĩ no ũmwe oka ũũ angora anjĩra wĩ mwega ndĩ mwega wĩtagwo Wambũi na macĩ nĩ ũretwo harĩa ngĩmũria nĩ we ũka nĩ ũkũmenya ndathiĩ ho ngĩkora andũ aya-rĩ mathiũrũrũkĩirie kairĩtu karĩa rĩronete ira kahũrĩtwo kaita thakame na maniũrũ ngĩgeta Njeri makĩnjĩra tondũ nĩ ũmũĩ ngĩmera ĩni ũmũĩ atĩa ĩhĩ twarĩmaga nake kwa Jona ũmwĩrĩgĩte-rĩ ira hwaĩ-inĩ kũu haha bara kĩhĩtũka ngĩmera o ũrĩa wothe kũrathire aranjĩra ndĩmumagarie ndĩramwĩra niĩ nyeni ndĩratua ndikũmumagaria tũratigana ũguo gakiuga maheni ũranyumagaria na ndĩrakũne 500 ngĩtĩnĩka reke ngwĩre nĩtũgũcirĩra mau 5 ngamera atĩrĩrĩ nyuma kũhoya mami ciringi 5 cia gũthĩithia mũtu na 500 mũtithie nduka ici ciothe mũrie njĩrĩga kũgũra kĩndũ kĩ kacikĩrĩ kũ mbeca icio no thiĩ ngahoya ciringi 5 na 500 makiuga tũthiĩ kwĩ mami makorie Ngai tũgĩthiĩ na mũthuri ũyũ wĩtagwo Kabaka kwa mami mami ũrio kana ndĩramũhoire ndĩmũhoire ciringi 5 ũmĩrire atĩrĩrĩ na ndũrĩ tikuga ndarĩ na 5 ndũrĩ no ahoe nĩgetha ahũmbĩre mau 5 yaga mũndũ ũngĩnjarĩrĩria nĩ ũkũrumio bara ndikũrumio mũthuri wĩtagwo Kabaka nĩ ekũnjarĩrĩria auge atĩrĩrĩ andũ hĩtĩtie no nĩ sawa nĩ ekũnjarĩrĩria auge atĩrĩrĩ mũirĩtu ũyũ nĩ tũmũĩ ndĩraiguĩka onenjete waru kwa nyina thutha wa kũimĩrwo nĩ mamu wao ndigwĩciria na 500 no gũgĩtuĩka no nginya ndĩcirĩhe ũguo ngĩthiĩ gwĩ cousin ya mamu mwendagia nduka hau Gĩthabai ngĩmwĩra ndeithia na 500 akĩnjĩra niĩ ndingĩkũne mbia na mamu wanyu acainire ngĩhũndũka kwa mami ũyũ ngĩmũria mami ndũrĩ ũndũ ingĩkũrutĩra ũndeithie kũrĩha 500 mami akĩnjĩra atĩrĩrĩ reke ngũhe karatathi akĩandĩka karatathi mũnengere 500 nĩgakũne mũico wa mweri twarĩre kariha cousin yake
ngĩoya kĩkaratathi ngĩtwara mami akĩnjĩra atĩ na mũgũnda ũrĩa ndĩragethire mbembe kuo tarĩ nĩguo gũcimba ũrĩhe magana maigana 5 tũgĩkĩra transaction ngĩmwĩra nĩ thengio niĩ reke ngwĩre akorwo he kĩndũ njũĩ ndarogotire kuma hĩndĩ ĩyo nĩ kwaga entitlement ndonaga mami anjĩkĩte favor nĩ kũndĩhĩra mama ndiiguaga ta egũbati kũndĩhĩra ndaiguaga atĩrĩrĩ ndatuĩkire independent na mĩaka 15 niĩ nginya ũmũthĩ niĩ no ndũre muoyo ndĩ wika na ndikanere ona ũrĩa ndĩragerera tondũ ndeherire entitlement ya family atĩ ici nĩ citũ ũũ nĩ gwitũ gũkũ kũhana anga gĩkĩ nĩ gitũ iyo cina nĩ ndagĩthire ngĩneana magana 5 na ũhoro ũcio ũgĩthira no thutha wa kĩndũ ithaa rĩmwe rĩ kabaka nĩ okire gwakwa ngĩigua gũtha mũrango akĩnjĩra nyita magana 5 ngĩmũria gwathi atĩ akĩnjĩra ndathi ndaria na andũ acio ndamahe rũgano rwaku mauga matingĩhutia mbia icio ona akorwo nĩ wanetwo please ũthi tu nacio ũguo nĩguo ndarĩhire rent ya mũico ya mĩeri 3 150 maita 3 nĩ 450 na ngĩtigwo na 50 ngĩkĩgũra narĩ kĩndũ ingĩrũma ona akorwo no kamũgate thutha ũcio rĩ karũgano kau nĩ kahunjahunjire nyina wa Maina ũyũ neighbor wa cukuru rĩ akiuga njoke gwake ngaikarage kuo anjĩra njoke ngaikarage kuo rĩ nĩ nduguo ndahingire nyũmba tondũ anjĩraga atĩrĩ maita maingĩ ndaraga gwake airĩtu ake marĩ arata akwa ũguo nĩ manjĩtaga tũgathiĩ nao tũkĩrĩma tũkarĩa ngahaya kũinũka ngakoma kĩnjĩra hinga nyũmba ĩyo tiyo gwĩka atĩa kũrĩhwo ũke tu gũkũ mũciĩ ndigĩti mweri ũmwe mũthuri wake rĩ atwaraga iria Naivasha nĩ macemanagia na my step mom akĩmũria nĩ wona Wambũi witũ akĩmwĩra thiĩ ũmũrehe gabao nĩ aroka mweri 2 wa 10 oke atĩa mweri 2 December sorry nĩgetha oke akĩgeithi baba wao ũguo nĩguo ndekorire Naivasha kwa my step mom tweterere baba agoka baba nĩ agĩũkire rĩrĩa baba okire rĩ twarĩ na awkward moment nĩ athuri matiendete kũria ciũria tũikara ũguo tũkenanĩire tũikarĩte kũu tũrĩ ahoreru nyona wĩ mũritũ nĩ yake kĩrĩ inene mũno nĩgĩteire nguo my step mom nĩ arangũrĩra tũkuo twa mataneti ũguo ngaikara tu ndĩ mwega na horeire no mũthenya ũmwe nĩ anjũririe atĩrĩ mamu wanyu kĩ kĩratũma eherere mũrigo ũyũ tũgũthiĩ okuo wagĩa mwana nĩngakũgĩra baba akĩnyambatia kĩna ngobu kengũhe ũhoro twakinyire tũgĩkora mami hĩndĩ nĩ athamire mũgũnda ũrĩa agũrire mena brother ya mũtungatĩri rĩ nĩkuo akĩte agĩthama cukuru twathiĩ mũgũnda rĩ tũgĩkora kwĩna gĩthomo baba mbire akĩgũrũka nĩ kuona andũ arĩa mekuma mararĩa na makanyua niĩ ndĩ mũingate akĩhurunja kuo akĩhurunja andũ magĩtuĩka nĩ mora mekũrĩa ngĩrĩrĩba-inĩ cia ngĩrĩa akĩra mami ndagakũria atĩrĩ nyina wa maci nĩ mwana weka matharũ ma mũthemba ũyũ wamũrekereria nginya agĩa ihu rĩu ningĩ haha nĩ wamũte ndakwĩra atĩrĩrĩ ũikare nake nginya akagĩa mwana we nĩwe mũtumia ikara nake nginya akagĩa mwana nĩyo nĩyo reason ĩrĩa yagĩrĩire reke ngĩkũhe ũhoro nĩngũria ndaragia mami ndamwĩrire ũndũ ũguo baba akĩmenya ndakinya mũciĩ na kinya tũkwaria niĩ ndamenyaga ũrĩa kũrĩcoka gũikare baba itũ akũra ũguo athonga rĩ nake mũtungatĩri akiuga tũraikũrũka gwakwa ithuothe nyina mace hinga nyũmba nyina Miriam othe kanitha wothe waikũrũkire makarare kesha kwa mũtungatĩri arĩ na nyũmba nene yakĩtwo no wa mami nyũmba nene mũno ya rumu 9 makĩharũrũka mami akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndĩrenda kũhinga nyũmba ngĩmwĩra nĩ sawa akĩrutĩra gĩtoero kĩarĩ hau na kĩarĩ na maĩ maingĩ mũno agĩkĩra gacuku ga kimbo kamũkebe ga kimbo na agĩkunĩka akĩnengera akĩndiga hau nja njikaire thĩ ndinacara cia hwaĩ-inĩ magona kwarĩ thaa 1 agĩthiĩ sister yaku ekuo mathire othe my sister atakĩ na tofauti yake rĩu nacio angĩgĩka atĩa we na no anjarĩrie atarĩbati nginya kũnjaria gĩkĩhũrwo ũru mũno ndatigirwo hau nja ya nyũmba ngĩkĩra gacuku gakwa na irio ciakwa ngĩambata nacio kwa nyina wa Maina ngĩkinya thaa 2 makĩndora umako ngĩmera ũrĩa wothe gũthire kĩnjĩra karibu makĩoya irio magĩita ciakĩhana ũru no irio cingĩkĩrwo maĩ ta matharau ũcoke wĩkĩre maĩ mahehu ngĩrara mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ ithe wa Maina nĩ okire agĩcaria baba akĩmwĩra reke ngwĩre ithe wa maci mwana ũcio nĩ mũramũikanĩria ũru baba akĩmũria nyina karamũingatire akĩmwĩra iaraire gwakwa my step mom akĩra baba mũirĩtu ũcio ndigĩa thayũ ta mũrehete gũkũ tondũ gũtirĩ menyeka ithuĩ na arĩa rĩ nĩ amena mũtwe mwega rehe mũirĩtu ũcio agĩre mwana gũkũ niĩ nĩ ngũmũhiũhĩria mathe nĩwe wahiũhĩirie my step mom nĩwe wandwara thibitarĩ ndaciara mwana no ndoka rĩ ndigĩtie hanini heo mwana baba nĩ ekũnjĩra atĩrĩrĩ rĩu tondũ haha nĩho tũrĩ rĩ gũtirĩ gũthiĩ kwĩ mamu wanyu twĩ haha ũkwenda atĩa ikĩnjĩra ũhoro wa ihu rĩrĩ ũhana atĩa ngĩmwĩra gũtirĩ nĩ ndĩrenda gũcoka cukuru baba akiuga nĩ 95 andĩkĩte 92
no nĩ naitema kuma farari gwatĩrĩ tũrarutia kũna nĩ 220 no mone thukuru kũndũ ngĩmwanire na mũbango ĩno ndeka ndeciria na njugaga nĩ Ngai tini to mwana meka 16 agĩciria ũguo ngĩciria niĩ ngũte maũndũ mothe njoke cukuru na ngũcokera 80 haba kĩnjĩra gwĩka atĩa kinya nĩ ngũgũtwara wĩke tailoring kothi ĩrĩa yothe ũkwendagia na thĩna kana nĩ ya njuĩrĩ kana nĩ ya nguo nĩ ngũgũtwara ngĩmwĩra ndũgũthiĩ kothi aca ũrenda atĩa gũcoka cukuru haba njũririe atĩrĩrĩ nĩkĩ ũreciria nĩkĩ ũreciria gĩkĩ kĩmeciria-inĩ maku ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ndĩrenda mĩaka 10 ĩgĩthira gakona degree haba kĩnjĩra ngĩmwĩra njoke 80 mwaka ũmwe nyingĩre secondary wa mbere wa kerĩ wa gatatũ wa kana ĩyo ti tano ndĩkie form 4 njeterere gũikara nja ũrĩa andũ maikaraga mwaka njoke thiĩ first year second year third year fourth year mĩaka 10 gakona degree haba kĩnjĩra nĩ sawa niĩ ndigũgwethera thukuru to ndingĩona ndĩna wiki 2 njoke rũraya hanga ũrĩa ũkũhanga ndĩna mĩaka 16 my friend na wĩna ihu ni rĩtigĩtie wiki ĩmwe rĩciarwo akĩnjĩra nona niĩ nĩho na mbia wona thukuru nĩ ngũkũrĩhĩra ngĩmwĩra ndũkamake baba wona cukuru no mĩathomithĩtie arimũ acio nĩ moĩ ũrĩa gwathire nĩ moĩ rũgano rwa mũciĩ witũ matikũnyima chance mwana agĩciarwo mweri 4 January mweri gatwendi haha ũguo ĩna wiki 3 rĩ ngĩmũmba mũgongo o gĩthabai ngĩmũgatwara na macuka ũguo ngiumĩrĩra headmaster Mr. Kamonde hey Mr. Kamonde ukimwe nĩ kwenda gũcoka thukuru ngĩmarenda gũcoka cukuru akĩndora akĩmaka akĩrigwo gwĩka atĩa tondũ rĩrĩ Ministry of Education ndĩetĩkĩrĩtie hĩndĩ ĩyo mũndũ athome na mwana furthermore ndĩna mĩaka igana na nja it's a very confusing state anjĩrie ingĩra ha office yakwa nĩ ngũkwarĩria agĩta staff meeting emergency magĩcamania office marĩrĩrie ũhoro ũrĩkũ agenda ĩigĩrĩrwo metha-inĩ mami itũ ndĩkũ walkire out ndiraria cira wa mũthemba ũcio ni imagine she left the office arimũ makĩgĩa divided tondũ rĩrĩ agĩkorwo nyina nĩ hera tũrakĩmũteithia nĩkĩ mwarimũ Mr. Kamondi akĩmera kaĩ ndĩmwĩre ti nyina tũrateithia nĩ mwana ũcio arĩmagia kwanyu amahoyaga mawĩra nĩ araciarire nĩ mũĩruo rũrĩa mwana ũcio agereire mũteithie itu magĩtĩkĩra makima meeting ĩyo ndarĩ na gĩtanda kĩhothetwo ngĩrwo harĩa ngũthiĩ gũtumithia uniform ngĩheo mũirĩtu wa wĩra nĩ mũtumia ũmwe nerege kũhurũka nĩ ahurũke ũhoro akĩhe mũirĩtu wake wa wĩra kwarĩ Thursday Friday ndumirwo uniform yo Saturday marĩ ndarĩ kĩrathi rĩu mwana ũyũ gũikara kũ aheirwo nyũmba ĩrĩa yarĩ ya nyina gũkũ ndaciarirwo ngĩingĩra rĩ nĩkuo ndaingĩririe mwana wakwa ngĩendia gũthoma staff quarters baikaraga kwa arimũ nĩ ngathiĩ kwa Mr. Jenga nĩ thengio ngathiĩ kwa gũthomithio mathabu ngathiĩ kwa bwana Ndei ararĩ cibu na nĩarĩgĩte kũritaya nĩo mabundithagia tuition ngathiĩ ngonio nĩ ũyũ gĩthũngũ akanyonia mathabu acio marĩ magũthomithia mathabu ndathiĩ kwa mahũa-inĩ thikũ iria tarathiĩ kwao rĩ ngathiĩ kwa nyina ya Maina tondũ warĩnga wa nyina ya Maina rĩ arĩ 80 tũgeke kĩ division nake ndarĩkia rĩ makanyumagaria nyina ya Maina eterere tũrĩkie revise nginya thaa thita manyumagaria manyinũkio nĩ ndathomire arimũ mahotanĩtaga arimũ atumia ũrĩa ũgũthiĩ kũrora mwana ndĩ kĩrathi ũrĩa wĩ free kaguthũka kanyonera mwana ka make sure nĩ anyua iria ũmwe agathiĩ akamũthambia Ngai andũ acio manderithia mwana woima Ngai aromũrathi ndirahota gũthiĩ kũmacokeria ngatho na angĩ nĩ mahurũkĩte ndiguo nĩ kũndwara angĩ nginya nĩ mahurũkĩte arĩa matigarĩte thengio arĩa matigarĩte no nginya abange na ndigũikara mũno tondũ nĩ ũru mũno gũtũra na ngatho ciene kaĩ wathiĩ andũ makĩtawanyikĩte angĩtarwo Mr. Kamondo nĩ athamire nĩ tũcemanagia nake and I'm always very happy niĩ reke ngwĩre kĩgeranio kĩa mbere kĩa index nĩgetha rĩu ngĩregister kĩgeranio rĩ tũgũgĩka in less than a month kuma ndacoka cukuru tondũ menya no nginya mwĩhĩke tondũ nĩ mũrakĩregister no nginya mũregister ta andũ arĩa angĩ ũguo niĩ ndiũ ndekire atĩa no ndarĩ namba 25 out of 75 ĩyo nĩ index yakwa ya class 8 gĩa kerĩ ngĩũka namba 19 mũku ngĩũka namba 9 KCP ndarĩ namba 2 I was the first girl that year na max magana mana itawano wagereti out of 700 twende secondary sasa nĩ ngũthi secondary gwĩtwo Naivasha Girls mwana gũtiga kũ mũciĩ ngwamba ndĩmũcambaze acerange ũguo athi kwa my cousin wĩtagwo Jerry nyina wa Mũngai nĩwe wamuoire ngerete kwa mami akamũrega tatakaja niĩ ndihota my cousins yange atumia makaremwo ũcio kwanja rĩ mũthuri wake arĩ mũtumia wahikĩtio nĩ my cousin macoka magatigana akĩoya mwana akĩoya mwana agĩikara nake ũgĩthoma thukuru ngĩthoma form 1 Naivasha Girls ngĩthoma form 2
Ngethoma form 3 ngethoma form 4 ngihituka campus ne B+ Moi University Chavara mwana no araneneha ndagikurire riu arakiri munene biu kwanja megwika uguo mami witu ri ni megũikaranga muiritu wa mutungatiri aciare nake Jesu ri araguta ri akwaririria ni aranjariria tondu muiritu wa mutungatiri aciare ndekuingatwo tani mami akirigo kawe guciara na guciara hau niho mami ahangire after 2 years akihanga agetha mwana wakwa akiona kiko cio nake ni aingatirwo ri ndanaingatwo ri ona mwana wakwa ni nguoya agithia akigira kairitu gakwa kendia guikara nako kare na niwe nduite getagwo Wangarita mami riu atindaga nako kuga akimuhe muoyo agikena hindi yo coika ikarari mutungatiri nake akihira na ihu o kanitha ino mutungatiri nake ni arurire mururu na ni agucoka riu acoke eke atia ahikie muiritu ucio ahira ihu kai au niho kanitha wathirire ni mekuhingũka maitho ni mekuhingũka mari arakaru muno makigayũkana ũguo na ũhoro ũcio gĩthira na kanti gĩkinya mũico ũcio my sister rĩ tegucoke ndeka itanarikia 8 rĩ no ndaikara gũkũ cukuru baba nĩ arahe mbeca my step mom andũmagĩra irio na kĩrĩa katoni kĩratathi kĩa mũtu ui Ngai amũtũrie mũno nĩ arathimwo mũno andũmagĩra irio nyingĩ biũ ũguo cipakĩtwo o mweri na ngandũmĩra 1,500 ndihe mũirĩtu na tũgũre iria tũndũ tatu ndarĩ na thĩna ndarĩ sawa my sister no ararĩma kwaura ndangiumĩra bureki athi na mbere kũrĩma koguo mũthenya ũmwe nĩ ũrĩirwo hau cukuru tondũ harĩ na mũgũnda wa mĩahetwo hau cukuru nĩ arĩmaga ayoka kwĩyũa gwakwa okire akĩnja atĩrĩrĩ nĩ ndamwĩtigĩraga tondũ oĩ atĩrĩrĩ we ndangĩkorwo hana tani mũgũrũki ũthũire Ngai tondũ ndoĩ nĩ Ngai thũire na ndiramenya macirie ndete Ngai koguo ndafia na maica make ũguo no kandiamenya tũngĩaria mĩario ĩrĩkũ nĩwe wahohereria atĩrĩ ni no nyende gũthiĩ kwa baba kabata angĩagwetete ndoragia nĩrĩ ngĩmwena na rũciũ rũrakĩa nĩngakũhe bĩa ũthiĩ ũguo nĩguo my sister aponyokire okire gwakwa gĩcenjia nguo agĩkĩra ciakwa ngĩmumagaria nginya stage na nĩ 5:30 nguĩte mwana hĩndĩ wa iremba nĩ warutire au niĩ no nginya kanitha hĩndĩ ĩyo niko nja ndagĩthũire Ngai proper he mũtungatĩri harĩa ũrandora ndathũire Ngai biũ wa mũiguaga ũkaigua niĩ tũtingĩona Ngai wa gĩthemba kĩu ndanogete taki niko nja ũramenye ndarĩ na gathĩna rĩ he kĩndũ gĩakwa kĩareganaga na maũndũ mau kũnja ndainaga ndaci mũno amaendi anduko ndandĩka nyĩmbo icio rungu rwa mũrĩngĩti ndarĩkia rĩu ngahoya ngĩthiomaga mami aigue nĩgetha agĩkene na niĩ nyinie rwĩmbo rũrũ rwa Queen Jane ndĩhumbĩte na mĩrĩngĩti mũthenya ũmwe ndacinire mũrĩngĩti na tawa na huyu haro mami akoreta ibuku rĩna nyĩmbo cia ndemethio rĩu rĩ sister yaku ndĩathiĩ kũrĩa sister nĩoka gwa baba rĩu baba witũ akiuma rũraya oka rĩu nĩndarĩkirie 8 my sister nĩarokirwo nĩ gũbanga niĩ cukuru yakwa nĩho no rĩu nake my sister no erĩgĩte okarĩma mwaka ũyũ nĩ wa gatano kuma auma cukuru nĩ arabatara kũingĩra secondary na ndangĩcokera form 1 tũthome hamwe rĩu nĩ gwetherwo form 2 tondũ nĩathomete form 1 akarĩkia wethoma cukuru makaga baba nĩ akinya gũcoka mũrĩmo na akorwo cukuru no nginya acoke my step mom na first born yake nĩo mathiũrũrũkire magĩcarĩria my sister cukuru nginya makĩona Christ the King na Ikuru mũtumia ũcio nĩ atũrutĩire wĩra mũnene mũno my sister akĩingĩra Christ the King agĩthiĩ agĩthoma nake akĩrĩkia form 4 niĩ ngĩthiĩ university rĩ nake akĩingĩra East African School of Theology kũu nĩkuo makorana na mũthuri wake na nĩ mũhunjia ũmũthĩ nĩ atungatĩriega mũno we nawe nĩ ũgũthoma niĩ ndagĩthoma ũhoro wa kuma harĩa ndathomire ndarĩkia rĩ tiganaguo haya rĩu rĩ nake mathĩrĩ nĩ ima kanti-inĩ mami nĩ makanti wanjĩria gũceragĩra sister yake magathiaga kwa Kũrinũ makahoya hamwe ũguo agathiĩ nĩakwendia kũnyitanĩra na neighbors tene na kũngĩagire mathiko itũra ndangĩathire nĩ kũmwĩta mũhoe mũrekera aca ndahotire gwĩka ũguo tondũ ithuĩ na thĩna nake no twakĩaragia koguo rĩ gũtirĩ mũndũ arĩ na beef na ũrĩa ũngĩ we actually understood ndarĩ victim gũtirĩ mũndũ nitani nona maũndũ macio njĩkĩire ndiaumĩte ndĩmũtuĩrĩire ndamenyaga nĩ Ngai arakenia na nĩ Ngai ũmũkanirie na handũ mahĩtani na Ngai nĩ kũhe tikabatie kũhe irio na nĩ no ngagũkĩra irio mami witũ ahĩtani na Ngai it was yarĩ rĩrĩ bondage itũ ithuothe ona ndĩnja ndarĩ bound tondũ ndetĩkagia atĩ niĩ nĩ mũremi mami witũ ndikwenda areme niĩ ndĩraremirwo nĩ Ngai ũrĩkũ we ndikwenda areme koguo that was the difference ũmũthĩ nĩguo rĩu tũmenyaga nĩacokire kũhingũka maitho mami witũ ahingũka maitho ahingũkire mũhingũkĩre warĩ ũtatũkenirie mũno tondũ gwathire atĩrĩrĩ rĩtaro nĩ ekuoya nginya gĩbandĩ no haha aroera gĩbandĩ rĩ handũ he gũthigithana mũno tondũ haha arĩkia kuoera gĩbandĩ rĩ nĩ ekwanjia rĩu gũtũcerera aba itũ nĩ wamũheithia gĩbandĩ na rĩtwa rĩake
koguo muthenya umwe baba ni athire gucera kuona makiaria muno makirana maundu maingi muno we ni wahetirie ni watumire muci tuthuke ni wekirete makiambataniria riera magikinya handu makiharurukia riera makirana uhoro ucio ni twanina baba akiuga atiriri riu ndecera muci uyu riu tutakie twatigana tutakie twacainana na divorce mami agiciria ni macokano agakenjia gwetagirira baba okaroko akana hwaini baba ni mararia na ni mahuranagira thimu baba ni tuguthie no tukamucerera mami uguo baba ndari akwatete mami ati ndangimucerera no ndeciragia mami itu acokana eciria damage iri ekire ri no kuhiguka ahigukire aguthirwo ni dementia igicoka ikimutwara na ihenya muno umuthi nginya ni ndanjui mami ona tungithi kuu ndamenyaga nuyu it is that bad the end result is cultism ni suicide ni dementia ta icio ni gutura tu ina frustration na regret maingi muno mamu wanyu ndagikumenya tha ici mami ndanjui ona ingihura thimu twaragia ukafutura akaba mundu gwitwara tu umuone na mutiku ondo na omwe maikaraga na mutumia tumwandikire na mwega muno mwathiku ni mukwari nake itwaragia tutingi ti kwaria ni ukaria to uri ogenu waragia na kana kanini koguo tutiri communication tutige converse we have no tutigia na undu tungirana ati conversation irafuru ona tarage kumenya uramuria njitagwo ateni agakuhe karugano kangi gatakonini no guroria mu ikaraga umukero mukamurora mugakena aga smile rigi mwina rwimbo akaina na aga flow. That is it. A sister yaku ni mutungatiri and she is blessed. She is blessed. And you are also blessed. And I'm also blessed. Riuri no acokire kigia kana kangi. Twara ndi watona. Ngai ni andathime. Kayo gucoka wendo ni mundu ungi. Ndi biu. Ngai akiri murathimani. Ikweria ni heana akiri mundu riragĩria na ngoro. Arafu horo ti wakinya hau andu angai. Cia mucie wakwa ndiana muno. Ati horo wa mucie no ikaranga. Of course I am. Kotara na bete. Ni ndiragikirwo. Ona ciekiragwo tau ni kiyo tari antu ya wiko hiki. Nyitira ndeto cia mucie wakwa ndakinya. Thank you. Etie thire. Baragia ciakwa ndienda kwaria ciana na muthi. Now wira waku ni counseling. Wira kwa ni counseling na ni ngenagira Ngai tondu akohe wira itangi ona ingikoma njukire ringi njiro njagure wira ingicagura uyu. I love it because nyenda kuona miturire ya andu igicoka raini na muno muno mundu urite njira agicokana mundu tete mwihoko akigia mwihoko na undu ngijika ni njika coaching ya guteithia mundu ku discover purpose yake nigetha akinye destiny hau niho grace destiny irokira tondu mundu wothe ni ari purpose no andu ingi matimimenya andu ingi meciria wira uria rutaga ringi wa kwandiko kiria wathomeire nikio purpose ugacoka wakora uguo wikaga ndwendete so ni tucaragia mundu tukakumenya tukamenya atiriri haria kawe kanini ugoroka we innocent niki wendete niki uturite wendete kuma riria we uwi kaundu ku uturite wiriririe gwika uturite wendete tondu ingi ni moranagwo na komane ha agakora ndagakinyanire no niko kangia mutuire ogwe tugeragia gucokaniria mundu twakurehe haha tukadiscover purpose yaku na no nginya tugucachaga nginya personality yaku ni iriku tondu he mundu introvert na renda guthi kuruta mawira ma andu na ndangihota kurugama mbere ya andu ndagika 10 ni ekuringika. Oguo ni wega kumenya atiriri wiring yaku ni iriku personality yaku ni iriku ni raringana na wira urenda kuruta asa iraringana na uriku na uria na wewe thikiriria ni passion yo uguo uraigua gutire mundu utari kaundu ni juni tu discuss ona hena mundu ajite gwite hatwari uhoro wigi personality personality ndina ciuria tu cia mucio nigetha turikiririe kiuria kia mbere andu ayo the magutindika meka mamwanyi matharau na mathoma na kanitha-ini mari oho meho na mundu athire njira ciake mundu athire tau mundu katakaraja wanya na video wa crash wako wali atuikire pastor lake agere magituika andu a biashara no kiria kiendakaragia muno ni tondu no ithuĩ twarikavire education wise akaraja ni marethomithirie na marathi muno na mwalimu wa theology tha ici no ni after gwi drive o yenyewe ithuĩ no ithuĩ twacokanirwo na ihenya na tugicoka raini ari oho na timukenu ena thina muingi muno katangethwa hurwo asa kabatige tondu maica ni mamuhurite enough ni ari kumuhe Ngai amurite kibuko giake ui Ngai ndutigane na uhoro ucio ona ciana ciake majuragia Ngai na riko Ngai no etikire tu ciana icio ciake ni acitiganeirie mucio munene mukuru wa mbere agithie uikaraga na muhiki wake so ciana icio ni cia safire muno ona muiritu wake nerega kunjita na namba yake ikiura akiura ena thina wa ngoro condition ya ngoro na ndenda atumuteithie no namba yake ni oria ni ngumihanga ni ngugeria nguminyita good kiuria gia keri rugano ruothe rukurutite atia rutite atiriri
Ngai nĩ ahonokagia mũndũ na ti ũndũ ndekire to ti mahoya matumire ngacokana nĩ tha cia Ngai na nĩkĩo ndetire rĩtwa destiny tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ njĩtaga niĩ nĩ njĩtĩkĩtie mũno kĩndũ gĩtagwo predestination atĩ nĩ kwarĩ gũbange na ũrĩa gwabangĩtwo no gũgakinyanĩra twagĩkorwo nĩ ithuĩ twacokire raini ũguo gwabangĩtwo nĩ gwakinyanĩrire niĩ nĩ njĩtĩkĩtie Ngai nĩ akorwo abangĩire mũndũ maica make na ũrĩa ũbataraga gwĩka no kũ-discover njĩra ĩyo tondũ ithuĩ ũrĩa twacokire tũgĩkora nĩ twathoma na twakinyanĩra hau twakinyanĩire no kiugo tũgire nĩ guoko kwa Ngai ũndũ ũrĩa ndĩbundithĩtie mũno nĩ atĩrĩrĩ wĩmenyere Ngai na wĩthomere kĩrĩkanĩro aragia na Ngai personally nigetha ũngĩingĩra kanitha ũigue roho waku nĩ waregana na kũndũ kũu rĩ ndũkanathi na mbere gũikara kuo ũgathara muoyo waku tondũ akorwo he kĩndũ kĩũru mũhuro wa riũa nĩ cultism ĩyo nyamũ ĩkuaga meciria maku no geciragia nĩ Ngai ũtungatagĩra no in the real sense nĩ maica maku maraingĩra iri makahora na cultism ĩtigagĩrĩra mũndũ akorwo Ngai ndagakũhonokia mũndũ nĩ athiaga ũguo agathira aingĩ manathira aingĩ maneũraga na nĩjue hĩndĩ ĩmwe tũka-discuss ũhoro wĩgiĩ narcissism andũ acio nĩ ta weyo kĩũria kĩa mũico kwĩna andũ aingĩ mũno maratwĩrorera haha most of them maybe they are single mothers kana mũndũ wegereire thĩinĩ wa situation angĩ mathire bũrũri wa Gulf angĩ mathire Dubai angĩ mathire UK mathiĩte gwethera na ndonaga ta akagĩa na chance ingĩ thĩinĩ wa ũtũũro mũndũ ũcio nĩ frustrated ũngĩmwĩra atĩa ngĩmwĩra atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũtangĩrikavwo bora nĩ ũrahihia njĩraga mũndũ expire ya mũndũ nĩ kũhurũka as long as nĩ ũrahihia it is doable na ndĩrĩa ngĩ mathia rĩngĩ na kuma gathima atuĩka frustrated nĩguo agathũkũma mbeca agĩtũmagĩra ndoo makĩrĩaga akaigua ta maica makinya mũthia njĩraga mũndũ you can dream again so long as nĩ ũrahihia he kĩndũ kĩa mũndũ gĩkoragwo gĩtigarĩtwo kĩna mwĩhoko ũbataraga o gũkira o hanini wĩthikĩrĩrie rĩngĩ tondũ ũhoti wa mũndũ wĩna thĩinĩ ti gũkũ nja ti mbia ti mathomo gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe gĩgũqualify gatiga kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku ũguo mũndũ abataraga kũmũrĩka na hongoria nini ndeithagia mũndũ kwĩmũrĩka na thĩinĩ wĩcokere wĩgĩre tondũ hinya waku ũkorwo na thĩinĩ nĩgetha ũhote kumũrũrũka o rĩngĩ tondũ gũtirĩ mũndũ tarĩ chance ya mbere ya kerĩ ona ya gatatũ nginya ya kana nginya ya 10 chances another chance Ngai ndakoragwo God is not a God of a second chance God is a God of another chance kana ya 10 kana ya 20 don't give up on yourself tondũ kĩrĩa gĩtũmaga andũ ma give up nĩ gwĩciria noguo warĩ wa mũico nĩ ũndũ ũngĩ ingĩka akwa wĩ mũrĩmo nĩ wathire nĩ watũra kũu rĩngĩ ndũrĩ na mbeca nyingĩ ũngĩhota nginya gũcoka nĩ wagire maratathi there's something else he ũndũ ũngĩ ũngĩka wĩthikĩrĩrie thĩinĩ waku thĩinĩ wa mũndũ gwĩ tũnyũngũ tũingĩ tũkoragwo na mũtũrĩre waku gaka gathira kunũra kau kangĩ haka gathira kunũra kau kangĩ wĩcarie kuma na thĩinĩ yes kĩa mũico biũ to no ngũrie ciũria nyingĩ mũno rĩ hena mũtungati ũkoragwo nake wĩtagwo Prophet Peter tũkaga nake gũkũ Prophet Peter na mamu wao yanĩte mbũri Prophet Peter mamu aheire mũtungatĩri mbũri ndagekereire karũgano kau na ndĩ mũcaria tũrĩka twarĩrĩrie ũhoro ũcio na akoretwo akĩra andũ gũkũ atĩrĩrĩ we wĩmenyere Ngai waku ũmũhoe no mũmenye wega tondũ kwĩna hunjia meimirĩte nginya gũkũ YouTube gũtake advantage aya maratĩrorera andũ makoragwo nĩ thakwa client mahũragĩra makanjĩra niĩ Grace ndĩ gwĩka atĩa mbia ciakwa ndahire mũtungatĩri kwanja kuma ndanjia kwaria ũhoro wa cults ngoragwo nĩ andũ aingĩ mũno makĩhũrĩra na niĩ nĩ njĩraga mũndũ karũgano gothe kena manipulation roho waku nĩ ũregaga ũkaũkararia ũngĩigua roho waku nĩ wagũkania gũtũma ona akorwo nĩ mbia ciĩtio harĩa TV-inĩ atĩ tũma 10,000 anga nyota yaku ĩthambio anga tumomore kĩgongona gĩa cũguo cio nĩ ũgũrũ hera ni wazimu from US angakaraheana kũndũ ũngĩ atĩ mũtumia ũmate atĩ kana akĩgatiaragia na akĩrwo atĩ nĩ mũtungati hihi ũrabatara kũhunjia na kĩgongona kĩa 100 aya akĩtũma 100 akĩrwo hihi nĩ tũrabatara kũmomoranga kĩgongona agakwaria rĩ kĩmera ndanaria kĩmera hihi kĩgongona kĩrĩa gĩatigara rĩ nĩ kĩa mamu wanyu tũmaingĩ 100 akĩmwĩra ndanaria akĩmwĩra kĩgongona rĩu kĩrĩa gĩatigara piũ nĩgetha arie rĩu nĩwe ũrute 100 akĩruta 100 mũno akĩmwĩra ndanaria ũtungatĩra mũbroku rĩu no kũrararaba gũkũ mĩtambo-inĩ ndatunyirwo akegwĩra no nani agĩkũhe ũndũ ũmwe niĩ ndĩreigĩra akenyatha na mũno tiere nginya megũkũ nona andũ arĩa menja kũrathiĩ atĩrĩrĩ mũtungatĩri akamenya kairĩtu gakwa rĩ nĩ gathire Rũraya tondũ gakwa ke mũrĩmo gaka ndaciara gatũndũ rĩ gaikara Rũraya ka first born mũndũ akamenya kairĩtu gakwa wa ngarĩ rĩ mũrĩmo mũhunjia goka kanja ngoretwo na iroto nyingĩ mũno mwarĩguo agĩkwanga atĩa Rũraya kwenda gaturute kĩgongona no kera gĩko Ngai nĩ akarathimĩte gatũme ni nani ngakĩmenya mwarĩ wakwa nĩ arathũkũma Rũraya kamũhũrĩra thimũ Ngai araugire andũ arĩa me Rũraya maboragwo na Ngai aroigire through aciari ao na nĩ mekũruta
wa mbere nĩ ũndũ wa mami rĩu makomaga gwĩkate mami atige gũtinda akĩnjĩra tũhe mũtungatĩri mbia mami atindaga akĩrĩra akĩnjĩra nĩ ekũndinia kĩrumi ũguo ndekorire no mbia ndumaga nake no kũneane mũtungatĩri andũ nĩ maracaifonwo mũno tondũ wa kĩ tũtiabundithirio kũmenya Ngai na kũmũtaũkwo wĩ wika kivyako na gũthikagĩrĩria mũgambo wake tondũ nĩ atwaragĩria ona thĩinĩ wa mũndũ wothe wĩ muoyo heka gadget tigataka wifi ka Ngai nĩyo thami your instinct Ngai no akwaragĩria no akwarĩrie mũno wĩ wika nitania njaragĩria biũ ini na ngamenya nĩ wanjarĩria na ngaigua nĩ ndagathayo na ũndũ fulani na gakora nĩguo ũndũ ũcio ndũgũbatie gwĩkwo kamwendaga Ngai ũngĩ ũrĩkũ Ngai akĩrĩ kuona nĩ aragia no akwarĩrie wĩ wika na no hingũre mũtambo ũguo igwa mũtungatĩri auga kiugo gĩgũcokeria anja ndũ kwendaga na ndũnetio 10 kana 50 ndũhe Ngai nĩ kwenda karĩ gũborwo he Ngai nĩ kwenda tondũ nĩ wiguire nĩ akũrathimire toka kwaria ndeto icio ingĩ tondũ ndũ wambiria topic nĩ njũĩ wĩ nĩ hinya nĩ ũrenda gũthiĩ handũ na no ngwenda gũthiĩ mũndũ akĩenda gũkinyira wonekaga kũ nyonekaga haha thimũ-inĩ ĩno nĩ ndĩ wabici ona harĩa audio na gũtuĩka ndĩcia nĩ ngũmĩrira okay koguo mũndũ ndogoke wabici ũtahũrĩire ngũjikaraga hau Monday Tuesday na Wednesday wabici ĩkoragwo rĩrĩ wahĩtũka audio ni rĩ he building ĩkoragwo na Cooperative Bank ĩtagwo Elroy Building kũu igũrũ gorofa ya kana kũ nĩkuo ngoragwo ũngĩũka ũnjage no ũtige namba yaku na receptionist ahũrĩre thimũ tondũ rĩngĩ no agĩũke Thursday Friday Saturday itarĩ kuo no ngoragwo kuo Monday Tuesday Wednesday na ndũgoke all abruptly tondũ ngoragwo mbukĩtwo ũguo andũ mabukaga mbere nigetha ngamahe appointment we woka Wednesday woka Tuesday kana Monday koguo no ũke Monday ona ũnjage tondũ ndina andũ arĩa magĩũkĩte makĩmbukĩte na ndingĩaga kũmona koguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno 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 nĩ ũgĩe na namba ĩno yakwa nigetha ũhũrĩre ndaga kuoya thimũ wandĩke message ũnjĩre atĩrĩrĩ ndĩrenda kwaria nawe gũtirĩ thimũ ya mũndũ itoyaga na nĩ njoya thimũ TPA nĩ njoya thimũ ũcio ahandlaga messages namba yakwa ya thimũ nĩ 0724 537 530 0724 537 530 wahũrĩra tũbangane tũgũcamania kũ kana nĩ Naivasha kana nĩ Nairobi kana nĩ kũrĩa kũngĩ nĩ njaragia nginya na ĩtagwo online thimũ-inĩ mũndũ wĩ nja wa bũrũri no ũnginyĩre na namba ĩno tũgabangana session cia ũtukũ kana cia mũthenya kũringana na wĩ bũrũri ũrĩkũ na mathaa maku kũringana na makwa gũtirĩ mũndũ itakinyagĩra gũtirĩ mũndũ ũtanginyagĩra ha marĩhi rĩ tũtiarie nawe tondũ ũhoti waku nĩguo ũhũthĩraga. Thank you so much. Facebook na YouTube ni Grace Destiny. Grace Destiny official ni YouTube, Grace Destiny Facebook, Grace Destiny Instagram, Grace Destiny everywhere. Wetikire twarikia tafarira ari. Thank you so much Ngai akũrathime tuone hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndeto cio itithiraga ena ingĩ mũno tuone hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngũtige na Terrain. Hamarĩtwo makwa njĩtagwo Simon Mwangi niĩ nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Terrain Africa. O ta ũrĩa ngoretwo ngĩrĩra aigithia a kambuni ya Terrain Africa atĩ taũni ya Matu nĩ taũni ĩkũrĩte na speed nene tondũ Matu nĩyo second largest thĩinĩ wa Machakos County. O ta ũrĩa ũrona haha ndũgamĩte ndĩ mũkĩra wa bara na ũngĩrora mwena wakwa thutha kwĩna mabengi kwĩna mathibitarĩ na kwĩna bengi ciothe cia aina thutha wa cameraman wakwa kwĩna ma petrol station mothe ũngĩrora taũni ya Matu very busy maũndũ marĩa mothe ngoretwo ngĩmwĩrĩra nĩ ũhoro wa mana nĩkĩo ndera andũ akwa tũrũgame Matu ndĩmatarĩrie after haha tũrĩ nĩ ndagĩka ithano kinya gũthiĩ mũgũnda ũrĩa ndĩramwĩrĩra wa Barista Gardens. Otoguo ndamwĩra investors a Terrain atĩ kuma barabara ya Garissa Road nĩ mita 800 ũgoka gũkũ woka thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ rĩ tũtinangĩtie broti cia 50 by 100 na after broti igĩrĩ tũkamwĩkĩra barabara citũ ciothe nĩ tũgirĩndĩte ũngĩrora mũgũnda ũyũ all allowed tũirigĩte na thitima electric fence nĩyo twĩkĩrĩte tugacoka tukaward value na kuga atĩrĩrĩ atĩ gũkũ ũtukũ no ta mũthenya tũgekĩra matawa lights gwĩkĩra all over ũngĩrora harĩa tũmwĩkĩrĩire gate permanent na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ woka thĩinĩ wa Barista Gardens nĩ gwaka na gũtũra arĩa marenda kũbanga kũigithia na ithuĩ mũgũnda ũyũ wa Barista Gardens tũtinangĩtie wanja icio cia 50 by 100 iria tũramwenderia na mũigana wagũra kashi 350,000 wagũra na installment tũgakwenderia 400 nĩ tũheanaga offer ta kambuni ya Terrain Africa wagũra broti nya kashi tũgakũhe kĩwanja kĩu kĩmwe free kambuni ĩkarũgamĩrĩra processing ya title na ĩkarũgamĩrĩra process ciothe iria ciendekanaga nĩgetha wĩgwatĩre title icio ciaku cirĩ ithano ũngĩrora mwena ũrĩa harĩa tũpakĩte ngari iria citũ nĩ atĩ harĩa hena kĩwanja namba 91 kĩu ta kambuni ya Terrain Africa nĩ ĩrutĩire ĩkahe andũ arĩa othe makũgũra gũkũ nĩgetha o mangĩkenda gũkĩhũthĩra na njĩra o ĩmwe o kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ itha nĩ gwaka kĩndũ kĩrĩ Safari Public kana nĩ kĩndũ kĩrĩ ta maĩ nĩ tũmahete kĩwanja kĩu
tugacoka tukauga atiriri ofa ĩno ya 350,000 ndĩkũlast forever, koguo rĩ tũrona ta tũkũmĩra mweri ũyũ wa June, twakinyia July rĩ tuongerere to 400, then installment ithie to 450. Waingira thĩinĩ wa harĩa njĩra ya Kibandini ũkĩingira mũgũnda-inĩ nĩ ũkuona twĩna cukuru ya Kibandini secondary, nĩ ũkuona twĩna cukuru ya Kibandini primary school. Woka koguo mũgũnda ũyũ witũ tũrigicĩirio nĩ academy ĩtagwo Rainbow Academy, ĩyo nĩ day and boarding. Wakinya gũkũ gwitũ nĩ ũkuona twĩna majirani arĩa makĩte na twĩna mathibitarĩ o marĩa matũrigicĩirie. Mũgũnda nĩ title, ndũkanerwo ũhoro wa certificate, ndũkerwo ũhoro wa wa agreement. Mũgũnda nĩ title. Mũgũnda ũyũ witũ wothe na arĩa managithia na ithuĩ nĩ moĩ twendagia kĩndũ kĩna title. Ofici citũ ikoragwo ciĩ kũrĩa Ruiru town, Star House. Nyũmba ya Star House rĩ ikoragwo main stage ya Ruiru, ũrĩa ngari ciumaga. Building ĩyo nene ĩna supermarket ĩtagwo Power Star. Kũu nĩkuo tũkoragwo, 3rd floor, room 304. Hohoro makĩria nĩ ngũheana namba ya ofici nĩcio 713 64 22 21. No maita maingĩ nĩ nyendaga kũheana kinya namba yakwa nĩgetha mũndũ ũngĩenda kũnjũria kĩũria nĩcio 713 64 22 21. Na Promito, nĩ harĩ ngũrani ya kũgĩa na kĩroto na nĩ harĩ ngũrani ya kuona kĩroto gĩaku gĩkinyanĩra. Promito makwĩraga nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩgĩra na mũciĩ. Tukotuwe kũmenyithia atĩ no wake mũciĩ waku angĩkorwo nĩ ũkoragwo wĩna itanya rĩa gwaka either rũthingo, either nyũmba, either rũgiri kana kĩndũ gĩothe wendaga gwĩka kĩa mwako. Ũrabatara gũthiĩ gwa Promito, ũhingũre account na ũmonie mwako ũrenda gũkorwo gĩaka, makũhe 70% na wĩrute 30%. Rĩu ngũrani yaku nĩ gũkorwo atĩ ndũhingũrĩte account, tondũ kwĩna andũ mokire gũkũ gwa Promito hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie kwanĩrĩra makĩgĩa na mũciĩ ta ũyũ na ũyũ na ũyũ ona ũyũ nĩ arĩkĩte kũgĩa na mũciĩ. Ngũrani yaku naya nĩ atĩ nĩ metĩkire kwĩkinya rĩa wĩtĩkio makĩhingũra construction account gwa Promito, makiuga marenda gwaka nyũmba ĩno. Promito makimahe 70% no makiruta 30% makĩgĩa na mũciĩ ta ũyũ. Onawe no ũgĩe na mweke wa gwĩka ũguo ũngĩtĩkĩra gũthiĩ gwa Promito. Onawe kĩoneki gĩaku gĩtige gũikara meciria-inĩ maku, ũkĩone na maitho maku. Promito Limited, kĩoneki gĩaku no gĩkinyanĩre. Thank you, God bless you.